tuigiritanĩtie rĩu na kaunti cia Laikipia na Naikuru. Wa Naikuru ndanacoka nĩ Kenyanjui, wa Laikipia kwanyu nĩ Nderitu Mũrĩithi ndanacoka, kũrĩa Nyandarua nĩ Kimemia ndanacoka, Kiambu nĩ Nyoro ndanacoka, wathiĩ Murang'a nĩ kũrĩkia arakĩrĩka, ona Embu nĩ kũrĩkia, Tharaka Nithi nĩ aracokire Mũthomi Njũkĩ, wa Kĩraitũ ndanacoka, aya nĩ othe nĩ hakuhĩ othe harĩ out of 10 atatũ nĩo maracokire nĩ MP MP nĩ ho harani MP arĩa maracokire rĩ oni maracokire ingĩ no arĩa mararĩ na kĩama kĩa Jubilee matinacoka no eritu maracokire na mũndũ MP Kĩaraho wa kũrĩa Olkalau na Kwenya wake na Ngobu nĩ kũnyitanu yes no menye hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ magavana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ arĩa macokire rĩ ngwĩciria no Wairia wacokire no ririkane bado kũrĩ na magavana thate marainũkire aingĩ arĩ nĩ ũndũ wa kũrĩkia tamu ciao igĩrĩ uguo marĩ gũkũ namwe nĩ anini haruta Joho ndamĩ nĩ anini kĩmĩaka Joho nĩ mũnini kĩmĩaka mũndũ ta Mwairia ti mũkũrũ atĩ ũndũ Alex Tolgos andũ anini mũno kĩmĩaka tũronire makĩinũka megũthikũ no nginya mũkĩronire amwe mageria ta Onjamonga arageretie gĩtĩ gĩa Teso kumwe nĩ Teto South KMP araringirwo ũrĩa atarĩ ona bahati nĩ amwe maraonire kĩa senator mũndũ ta Mandago no rĩu mũndũ ta ũcio ngĩũria rĩ na nĩ tũrarĩ na discussion ĩno gũkũ newsroom ya Inooro TV rĩ tũkorania atĩrĩrĩ magavana magaga mbeca cia retirement nĩkĩ ta ma MP tondũ ta rĩu mũndũ ta Wairia rĩ nĩ atungata mĩaka 10 athiĩ ũguo aumĩra ũguo ndũrĩ kĩndũ gavana mũndũ ainũka nakĩo ndigwĩciria he kĩndũ package ya kũinũka wĩ gavana ndionete kĩa andũ watho-inĩ wainũka ũguo mũndũ ta Mandago wainũka ũguo rĩu mangĩkĩmenya ũguo na nĩo makĩrĩ na kĩgĩna gĩothe githĩ mũndũ ekwanjia gwĩbanga you know na ngwĩciria nĩkĩo mwe nginya maronire hatirĩ bata harĩ bata wa gũingĩra gĩturwa-inĩ kĩngĩ rĩu kauma gĩturwa-inĩ kĩa gavana ũguo kagĩturwa-inĩ gĩa senator page 14 tuone ũhoro wake hena ũhoro wake hamwe na page 14 tũrĩa gathĩti-inĩ ya Daily Nation ũhoro tũrahe nĩ wandĩki mohoro gwĩtwo Mĩrĩ wa Mbũi atĩrĩ kwĩna mũthuri ũrarĩ mũrakaru mũno ũrarutire kahiũ aratheca mũtumia wake aracoka aregwatia ngari-inĩ thĩinĩ wa ngari mbere ya andũ mareroragĩra marakaga handũ no mũtumia ũyũ wa athecwo na kahiũ ngingo rĩ nĩ arahotire kũrũga ngari no nake mũthuri ũgwĩtwo Estrange kana maratiganĩte kana marahĩtanĩtie gwĩtwo Denson Mũciokari wa mĩaka 34 arekire ũguo arahũrĩra mũtumia wake matahotanaga matiganĩte ndehera mwana ndĩmũgeithie areherwo mwana rĩ me ngari-inĩ rĩ aracomora kahiũ aratheca mũtumia na ngingo mũtumia mũthuri aganamenya mũtumia nĩ arahotire gwĩthara aragwatirie ngari ĩrahĩa mena mwari kairĩtu gake ka mĩaka 2 na nuthu nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno ũrekĩkire kũrĩa mwena wa Soweto mwena ngwĩciria ĩno nĩ Embakasi ya gatagatĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi ona twĩranaga hana kama hĩndĩ ciothe kaba matura mamangĩtanagio na ũrĩa kũrĩa Golden Dora handũ hetwo Embakasi Central Ngakĩrĩ ĩtwo Dandora ĩngĩtwo Morem ĩngĩtwo Kariobangi nĩgetha ũkamenya nĩko rĩrĩ ciarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩmwe hĩndĩ gwetagwo mũmbunge etagwo Mwenje rĩu yarĩ Embakasi yothe kuma Dandora gũthiĩ pipeline gũthiĩ yarĩ na ikia kura korwo ndirahĩtia ndio ndiarĩ mohoro-inĩ mũno no ndakĩrĩ na interest yarĩ na ikia kura makĩria ya 200 aikia hĩndĩ gũtiandĩkithĩtio ta rĩu gũtiandĩkithĩtio ta rĩu hĩndĩ rĩu nĩ gĩthurano kĩa 2007 na kũu kũguo nĩ ta rĩu igĩrĩ na kĩndũ 500 na yarĩ na mũmbunge ũmwe na wĩtĩki yarĩ nene yahũrirwo ikiuma icigo cia ũmbunge 5 kũrĩ Embakasi East, West, South na North gwĩciria na Central 5 rĩu kwĩna mbunge 5 out of mũmbunge ũmwe na o gĩcigo kĩa ũmbunge rĩ gĩkoragwo na makĩria ma ikia kura 100,000 haya sawa tuthiĩte nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ngathĩti ĩno wona kaũndũ ũngĩona ũndũ hihi wahĩtũka nĩkĩo tũrĩerĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ yo mwethiagĩrwo gũtuka rĩguo gĩkũũ kiugaga na no ngĩthi gatagatĩ biũ rĩ hahe handũ hanyitana kidogo gatagatĩ biũ Health Nation page 4 hau kũringana na ũrĩa ka headline kau karauga rĩ no hanyitane kidogo marauga atĩrĩrĩ atĩ hena kĩriga tondũ atumia amwe ona makĩhũthagĩra njĩra cia kũbanga ũciari rĩ
bado no marohanda yes ndikana ugo niguo niguo kinike giko kira kiagirire ati ona mundu akahuthira korone kata ni angiauga maundu magi so John Carter wa Njohi Rikura tikatrire ine ukahuthira dawa ciothe cia gubanga uciari no bado ugacoka kohanda no menye gibanga uciari kwendaga ndukohenda watika ginya dawa iria irahuthirwo na ida ni itiraruta wira kana imwe itinjega na nikio gukoretwo gugituika atiriri ati ona arume mateithiririe ino eretwo vasectomy kuratuika ona arume mateithiririe uhoro ucio wa kubanga uciari na ti mateithiririe ni ona umanyite itemi die kana hau ndikuga ikaraza dikero de aratu tana githungu riri ati nimekumbwa sana na tasubi ya kiume kana de aratu ga male chauvinist nende kwira report ya thibitari wa hinguritwo kuria Nyandarua makiria kuria Kinangofu yari pilot program ya kuona kana uhoro wa vasectomy arume gubanga uciari yendo rugame pijio ati kana no metikirio ni ati kana no mendaga riu kugeria kana no itikirike no riu ni gugikoragwo na maundu macio riu gugituika atiriri ati thibitari ucio wakirwo tunyumba twiri hau kamwe kari ka maternity na kangi kari ga gubanga karume riu kugerio vasectomy ati jiguaga kilomita radius ya kilomita ta 5 gukuma ga thibitari kau ri hatire mundu rume wageragira hau nginya kwanza ati ungiakundire kindu ndungigeria kugera hau matigakuoe magutware aya nirona he handu ndirona page ino ngi he handu ndenda when you face a stressor kana when washamani na mundu uri andu ria makuheaga negative energy hindiria uri tondu stress ni thukagia nginya murutire waku wa wira he maundu urerwo hau gakona ndona handu handikitwo tanjira ndu wa mbere urerwo wiki atia ugihandu tarikimenya twacemania naye ni unyongagirira stress njagire gwika atia kana ngimenya kindu kina nikindehagira stress marauga atiriri wirigiririe limit interactions with news or discussions about the elections including from social media ibi tondu umenye riri nona nginya maundu magithurano mahete andu stress iro tari wona githurano kihete andu stress andu maharitwo my friend do inao andu ni oru tare u Brenda ni hwa imatuhura ri no Manchester United na yeye wa Liverpool ina wa Liverpool matuhura ri arairia kinyandikira message cia gweka atia cia gutuma ndugurwo makiria riu nona riu githurano ri riu ugathi ugakora aya no gukunguira marakunguira we nawe ni hindi wina kuria thi fiu ni hindi urarigwo atiri kai andu mamenete ati let me play the devil's advocate weri Liverpool hotete na Manchester United hotetwo ri ni iguaga wega piu na wariema Liverpool hotete usaputaga Liverpool no ni jetho iria nene muno cia Liverpool ni Manchester United natikana timu ici riu ndona tungi draw ona kana tuhurwo ni timu ingi na Manchester ehurwo jigwa bado tatuhotete koguo nyimu kugwagira uhotwo wa timu ingi no riri no tigukungwira kwa riri kana kwandikira mundu ndui kaundu kau ni kongagire tariu no go tariu message ya Brenda no ramiririkana ni ndirakimeririkana nginya uri aranyandikirira kurari thaa thita haya riu rakirwo u avoid nginya kurora message ta iriko undu ucio ngi nikio rero na ni uhoro wa githurano makiria marauga atiri alter ucenjie change what can be changed yugarie gucenjia kira kingicenjeka no kira gitagicenjeka utigane nakio nitakio tagicenjia marauga atiri this may not be an option with the poll results maumire ndungicenjia tondu makihanikire na tuwe wanirira aria maraikirie ngura neo maraugire uguo riu nikio rero ucenjie kiria ungihota gucenjia ucoke wiki ati ungi adapt no wikaranie na riu mundu cio menya mundu cio guthogothaga ucio kwiraga ni rakionire riu ta Brendan riu have adopted wikarania na Brendan no turamwiraga adapt undu cio ngi accept witikire they are stressors that do not need our input though they affect our lives significantly, such as national politics, epidemics, and death of a loved one. It is best for us to accept, express emotions positively, and let go. Tero go murahotiro ukaiga game yenge ni mukahota yani ukeyumia muno ugaikara we umitie muno no kenda gwika tumaundu tungi tugukuriganiria kiundu kiu kwa ihinda riu na uguo niguo mundu ajagia kuhona no ugakorwo we yehereirie mathina tari ma stress
Niturikena page ya mwisho ya gatheti ino back page turikena nigetha tucoke tukana gatheti ya The Standard uhoro wa githomo ni ura hau kiande uhoro wa githomo ndura thera fiu makiri uhoro wigie uria ciana iguthie junior secondary ni ukoretwo kigwa haha na haha nginya ciri makarigo megwikatia arimu makarigo megwikatia no maraiga na nwaririkana nginya kiriga kinene kiari nginya cukuru ici igakorwo ku igakorwo cukuru ini cia muthingi kana igakorwo cukuru ini cia secondary ni imagine mwana wa standard 6 tiwe 6 grade 6 agithie guikarana na mundu umutigite na miaka igi 6 Ndocio ni andu matiganite na kuna andu matiganite uru muno tondu wa form 4 for example ni we the highest in the high school re form 4 na kuoka ka mundu ga standard 6 Adocio nduko na mate hena gap ai ko ingira form 1 wakora mundu cia form 4 acigana ukaba bakari ndocio wenda gathina arafu ri kuratikiri atiriri marendo ma apply thukuru ya cia kwe cia day nigetha mwana ya thomagia kiinukaga no menye ni cia no menye ni cukuru nginya cia county cia area ya hanyu riu ri kiuria kiria kiari kia dikana we ni join wakorereire maundu macio uhoro wigie nationalism tariu bururi-ini wa Tanzania ni makoragwo na mutugo ucio muno ungithomera tariu we uthomeire Kiambu nginya high school riu korwo ni kuria Tanzania Kiambu central ungiathomeire Kiambu ege primary shule ya msingi secondary uthie kundu ta Nyanza university uthie kundu ta northern Kenya nigetha uhote kumenya muikarire wa andu matari akwanyu uria maikaraga uria mekaga maundu ukahota kumenya culture ya andu matiganite thiini wa bururi wanyu no riu the moment to confine na ni ko domicile na no aririkana nginya arutani ne matwiraga atiriri kwaja kuria gwitu he murutani kuria Merigwit primary school etagwo Mr Mwangi ajiraga Njoroge waremwo ni mathafu ni kai tukahoyanaga thigara nawe haha tauni ya Marani no coke wakihikaniyo haha warikia kuhikania ndugukigia ciana undehere ndicithomithio ha kwaja ngacitamura ngionaga nginya uri mwaithe thiini wacio mageragia gutwira uria mundu agire kuhingukana kwa ndandu kameciria uthie uthomere handu hangi tariu katanjiraga athomeire kuria Mombatha katathomeire university ya Mombatha na kone Shamata ni uko Nyandarua riu nuna mundu ucio ena mwadandukire wa meciria kamenya gwituri tuikarago gwitu turi arimi no atiriri mundu gwitwo Haruni kwa andu marori atiriri aciari ao na their generation ri nio marutire hinya wao wa mwiri tondu gutiakiri besha waka thukuru iria rigwa the best itura-ini riao utige alliance hau uthie thukuru ingi na kundu kungi na guku kunene na no national school niki getu morege gutwarwo national hau in terms ya riri is a national school national school yagire gukora ati national school ndu wa kurieri ni gwiciria bica ni national school oneria gukorwo tanu ni tuge for example Maranda high school yagi gukorwo ati ni ya andu agithumo na nikio gwiciragia atiriri marks ni cio ifatie ku determine kuri urathie riu angikorwo marks ciaku ni cikuiganite guthie cukuru ya kibururi either Kiambu kana Nairobi ri ni cikuiganite guthie cukuru ya kibururi anywhere no gwaru junior secondary rendo thie day school no ukirutwo kundu gujoi gwetagwo riri kundu kana kwari muno ngiuga ni kundu tariri talunga kuria Kwale county no ringi wetitwo Turkana high school agori kuri Turkana high school ndenda ujire kana no thie day school is it practical ndungihota riu kwa junior school ri guthire hakuhi yes riu no uthire ri hakuhi kogwo chances cia boarding school guthie eta mutaratara-ini wa githomo irathie thirite tondu ndibira minister kiuga ati gicunji kia 70 kia arutwo aria tukona o Kenya ni mathoma makinukaga so ona hindi nona hindi kwari na kimera kia digugita kimera hindi kwari na mutugo wa arutwo gucina cukuru na migomo etarathira ni kwari na proposal cukuru ciothe nginya icio cia boarding citwike day schools nigetha andu mahotage guthoma makiinukaga nigetha ku limit ku mathaini macio motuko to niguo wikina yo cio atafanagio ri maundu macio manyihanyihe na ona ni ukuririkana cukuru nyingi cia boarding nginya mwe cia gikiro kia iguru muno kihingura ruhonge rwa day school tugucokereria na ngathĩ twambe tũikĩrie tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno nĩ thaa 1 na ndagĩka 7 ndagĩka 8 cia rũcinĩ nĩ tũracokereria na ngathĩti ya The Standard thutha wa kahinda gatarĩ kũraya thiĩ na mbere na wĩikarania na ithuĩ.
guteithia andu othe no ti Prachi na nigukanithia maita maingi no urenda kumuteithia na githendo tutiguanaga na Prachi ureka uniki mirimu yo tureta ya ndira ri ni murimu utari hindi uri kinya ati ni waheo dawa ni ndagitari ku murimu ucio hone ni ndona cabi cia ndiro iyo ndingieterera ringi ona guthia atia kana atia macio maratathi no nginya njoe. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space, putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naikuru Reune City na taimajini wena shiringi 300 wena broti Nakuru City. Tunza Realtors Limited maragwitira broti very prime cia 8 acre iria iretwo Lakeview Gardens Nakuru. Broti ici cia Naikuru Motaita miti mingi center ndagika 30 kuma Nakuru Pipeline na Nakuru Town na cia mita 500 kuma Ramini na urihio kahora na meri 3. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Uhoro makiria hura 0740 333 kana 0745 113409 namba ni 0740 333 kana 0745 113409. Good. Niwe kama no ndio wagothi na mbere guikarana na thio jitagwo Njoroge wa Githijina thini wa studio twina Haruni Njoroge wa Maina. Asante sana. Haruni Njoroge wa Maina ni mwandiki wa mohoro wa kuria kwa Inooro. Tikwa guku kwa Inooro TV kainge akoragwo mwena uria wa newsroom nio mokaga ground nigetha mukonana na magaturehera uhoro na uria uhana. Ndio tuthie page 5 ya gatheti ino ya The Standard nigetha twambe utwire atiriri. Mahoya maria Raila Odinga na timu yake mena mo nita maigana uguo. Mena mahoya 20 na rimwe gwiciria kiu nikio gikuo kiega 20 na rimwe maria marenda igoti matwarite mantemanaitie mbere ya acirithania acio mugwanja a igoti ria Supreme. Yes, hari ihoya ria mbere ri marenda atiriri IEBC and Chebukati to provide all the materials including electronic devices and equipment for presidential elections within 48 hours. Marenda thini wa thiko igire ciukite kumaira ni umuthi na rucio gwekinya rucio hwaini marenda manengerwo riri maundu mothe material iria ciothe irahuthikire ni undu wa githurani ni ciothe kuma gakims iko kau na maratathi maria mothe marahuthikire everything. Haya ni ihoya ria material ciothe ihoya namba igiriri makauga marenda marahoya igoti iria thani atiriri order for forensic audit and investigations of forms 34A, 34B and 34C. Wiko uthuthuria baranginyo forensic ni uthuthuria baranginyo tondu forensic ni undu wambite gwikika rurenda gucoka na thutha urumirira makinya ucoke makinya na thutha ma uria form 34A yatafani ihana na 34B na 34C 34C tio yake negerirwo William Ruto ta president muthure 34B tire yake rehirwo ni constituency RO za constituency na 34A tire yake haria mundu aikirie kura yake Deine wako wa session cia guikia kura makiria ya 46,000. Haya ihoya ria gatatu ri IEBC Azimio marenda kana Raila Odinga arenda atiriri IEBC and Chebukati to produce and allow access of all the logs of all servers hosted by and on behalf of IEBC for presidential elections within 48 hours. Marenda atiriri ndikana IEBC ni yarekereirie maundu mothe muingi-ini no ni marenda mundu wothe waingiraga mutambo-ini ucio na waumaga mareherwo thini wa mathaa 48 that is in 2 days thiko igire makoro marengeretwo na mone kana to allow access
of all the logs ni mundu othe waigira is it your logins na log out kana ni logs ka kwi logs ingi tutoi gutiri ingi ngizia ni login kana log out icio tumenye haya maingirire na Azimio metikirio ma access magie na information ya kumenya Njoroge wa Githĩnji ni arorete maumirira thaa 7 Kevin Kamau ni arorete maumirira thaa 9 maucio nimo maundu maria marenda na bainya marenda ke ihoya na bainya ri summon DCI to produce gadgets and materials including reports, equipment, laptops and phones related to or found in possession of the Venezuelan nationals linked to the IEBC. No rikane hede andu atatu akuma bũrũri wa Venezuela manyitirwo kĩharo-inĩ kĩa ndege mena seal ya IEBC. No gwatuiriega gukimenyeka ati andu acio mokite makirutira wira kambuni ĩrĩa yanyitagĩrĩra ĩrĩa ihetũĩra go print maratathi gũkũ. Rĩu marenda thimũ ciao kĩndũ gĩgwĩtwo laptops iria marĩ nacio na kĩndũ gĩothe mangĩakorirwo nakĩo gitwarwo ko to produce kireho manyitirwo no rikana ni manyitirwo ni DCI ni thigari cia kũrĩa cia mbiriki manyita gicogegete DCI ni undu wa guthuthuria riu uira ucio ndukire ona DCI riu marenda Azimio marenda riu form indo icio ciothe cianyitĩtwo na andu acio itemanio kũrĩa igoti-inĩ haya na baithano ni marenda igoti riathe DCI arehe laptop ya indo icio cionekirwo retrieved from a UDA agent which Azimio say it had access and manipulated forms 34A. Ndukuririkana gwicire ni kuria Bomas maragweta. Yes. Ni kwari na gicanja mau gatwika he mutongoria umwe wa UDA onekana maratathi na fomu na na katubagi twina maundu twina ciuria riu ici nicio marenda ciathanwo irekererio kurio nigetha mahota gucithuthuria twathi haria hangi tukirora what Raila Odinga will have to prove ni ukuona kaundu kau ni kere haya number 6 marenda atia an order for scrutiny of rejected and spoiled votes kura iria cia regirwo na iria cia rithuku rurine kuri rejected na spoiled rejected ithitire cikoragwo na ukamake ura gutagiriire ringi ugakora mundu ndonire amwe guku mitambo-ini ya ukinyaniria mundu akiuga ati Njoroge wa Githĩnji ndimwendete agekira X nyendete Haruni agekira tick katari katagatiga uguo katano Arsenal akaja riu yo no menya ni athuka ni rejected na rumenye kwena utikani wa rejected na spoiled icio ciothe ni ikurehwo ciikwo mathabu ringi kumenyeke ici nicio cia rejectirwo na ici nicio spoiled na ithabu ria cio ciothe ri marenda rikwo haya namba 7 marenda ki a declaration that rejected and spoiled votes count in total vote cast amend computation of final tally. Wabere kwira gwa triri kurikana ngodira hetia na mundu ngikorwo na watho ungito angedeithia tondu gutikire mundu ukioiri kwiragwo 50+1 of the valid votes. Yes. Cirutĩtwo ici thuku na ici irege. The valid votes. Tondu ngithurwo ni kura ria thuku ithĩ ndikieherithio. Riu amarenda yongererwo ho. Kana tathoma yega ndikanyite uria gutari. Ihoeruta namba 7. Declaration that rejected and spoiled votes count in total votes cast amend computation of final tally. Niguo marenda nigetha ithabu kinya riria ria muico ria kura iria riu ciaikirio ciothe ri rikorwo rigicenjia na no kuringana na watho ni yagirwo ko valid votes. Yes, gwiciria niguo igoti ria tuire mwaka-ini wa 2017 na korwo ni tondu valid vote ni ria tondu no ingikorwo rejected ri kiragirwo gukwo ri noko ni tuko na ni ngoria wakiri nikio ndina wakiri muthenya wa muthiri ni kundariria ega muno wakiri kagucia handu hegi uhoro wa uranjira no igwa ihoya rimwe ria Raila Odinga raiga atiriri kura iria rejected na spoiled ri ati si koro percentage ria Ruto kana Raila agia ri ni rataranio na percentage ya the computed kinya icio rejected na spoiled haya ihoya na bakena marenda ina namba inyanya ri marenda order made for scrutiny and forensic audit of all equipment and system used by IEBC in presidential election including Kim's kit, servers and portal. Kila kindu mareko maigire kuona gwiko forensic audit korwo ginya Kim's kit korwo ginya kureria cikirio haria portal-ini marorerwo ciothe tiguo mitambo yothe yahuthikire gutafania githurano kiu kia president. Haya namba 9 marenda atiriri nullify marahoya nullify Chebukati's tally and direct IEBC to tally and verify
the count and declare Raila Odinga as the winner. Kira namba iria kana dari the numbers iria Chebukati anereire ri ciirwo ti njega cia becigwo kando ma gutarwo ringi na go verify wa verify ri angoro Raila no hotete ri atangathwo muhotani aniriro ari muhotani ne igoti no menye riu marahoya igoti riteithiriria citarwo ringi yes citeanirio iria cia mbere na igoti rianirire kana Raila Odinga aniriro no ungi mwanirira agire kwanirwo ni IBC no ndigwa gwika watho na ni ngoria wakiri gwika watho kaetagwo 84 gagakoragwo article 84 dikandika the Elections Act ati judge no aige atiriri kura ici starwo ringi na ati athane ne ngoria that one I need to be guided tondu ndakaiguire ati judge no athane istarwo na nirire igoti ati no rianirire muhotani ringi athana gutarwo ringi. Haya, number 10 number 10 a declaration that IEBC as presently constituted is incapable of presiding over a proper, credible, verifiable and valid presidential election. Ati thaisi igoti riathane ati IEBC uria ri thaisi kana ni uria rari as presently constituted uria hana thaisi ndingihota gutabania githurano kina uigiriki utheri na kingihota guthurimo ina no thurimo woneka ni kiega. Haya, number 11 a declaration that non-compliance with the law, irregularities and improprieties in the presidential election were substantial and significant to affect the outcome. Ati githurano iki nigiatabanio na njira etagiriirio na hanini undu ati nginya ni acenjirie kana ni athogire maumirira kana ni undu uri ungehotire gutuma ati maumirira makoro matikinyanire kuringana na mutaratara uria wahanaga. Number 12 a declaration that all votes affected by irregularities are invalid and should be struck off from final tally. Iyo ndi agitwara ngene no mekugita ya final tally. Yes, rejected votes rejected votes na spoiled. Haya, number 13 declaration that genuine results tallied and verified after scrutiny be considered the valid outcome of the election. Maraiga atiriri iria results iria si verify to na igatarwo na igathurimo ringi after scrutiny tondu ni ukarora tondu no ukorwo ringi hena namba ihitanite iyo wa verify na wa scrutinize wega ri iria yanirwo niyo yagirie gutarwo na marenda kiria gikanirirwo kiria thutha wa thurimi ucio wothe riu gutabanio ugo marahoya maumirira maria makoneka ni igoti manirirwo marimo maumirira. Haya, number 14 yatora na 13 ikaiga atiriri kuringana na uguo gweko toiga 13 ati maria mataritwo na magathurimo ri ni mo magirie kwanirirwo ri ati gutiekirwo uguo koguo ri maria manirirwo kuria Bomas ri matuo null and void. Number 15 a declaration that Ruto did not meet constitutional threshold to be declared winner. Threshold ya gutika president ni ukoro kinyete 25% in 24 or more counties kana ukoro kinyete gicunjĩ kia 25 hari igana gia kura iria cikio county ni 24 kana makiria. Na Ruto akianireire atia Ruto akianireire muhotani president muthure ri gwatwikire akinyitie kura icio cia gicunjĩ kia 25 thiini wa county 39 hari county 45. Undu ucio ngina hanenya ndandu makanyita wega ri 50+1 tikuga 51%. Ni kura ni gicunjĩ kia 50 tondu tuge ni kura 10 unyite 5. Yes. Ni tuge takura cigana tuge kura tondu tuge 10 ire cio ka 5 ri nigetha hoke ino game ri tikura 6. tikura 6 ni ukirie tu na kura imwe. Taru ta icio kura ta milioni 14 na ngiri 200 ma tuge 50. Koguo icio ni kura milioni 7 icio ma ngiri 40 milioni 14 uko na ngiri 7 200 uko na igana. Yes. Na 50 uko na 25. Koguo uko na igana ria 26. Yes. We sawa. Uyo gana iko na igana ria 24. Yes. No muhotete na emwe kura emwe. Yes. Ona turonie mundu rahotero na kure mona guko na guko Kwale I think Kwale. Haya, tuthie number 17 number 16 ihoya ria marauga atiriri Azimio irahoya atiriri a declaration that Ruto was not validly declared as president elect. Atida no menye nigetho o declare ta president elect niki kirumagirirwo
ni mutaratara wa kura umenyeke no wakinyia 50+1 umenyeke no wakinyia county icio atutariria thiine wa kura na maundu maria makiheanitwo negative mutaratara uria ucoke u declare what president elect uanagirirwo ufati kwanirirwo ni returning officer wa githurano kia president bururi-ini uria ni chairman wa IEBC. Haya kuruma rakigo uguo gutiagikana kuringana na ori undu ucio wakwanirwo kuna ku declare uguo ri ati gutiagiriire na gutiakinyanire yani ndo akinyanire ikiro number 17. A declaration quashing the certificate awarded to Ruto as the winner of presidential election. Formula turigire ujireto 34C. Yes, ino yaheirwo 34C. Ire anireirwo ri ni hari formu yo 34C ire anireirwo na igikirwo mitambo-ini ni IEBC. Iyo niyo yakwanirira muhotani. No ni hari certificate wa githomo na ithe ndwakeirwo certificate na kana weka kaundu na graduate na wekira nguo icio wekirie no ndio hekindu mundu ne yago riu certificate iyo ri no raririkana iria president muthure William Ruto anengerirwo na kinya makiminyitanira na mutirithia wake Rigathi wa Gachagua na makionia muingi riu yo niyo certificate iria ni ndo matha uria mathiete ri reke turore ni atia Raila Odinga tondu na kindu ndagika 5 nigetha twarie na wakiri Kagucia tondu maothe ni gucoka ndaririe wega na njira ndikiru ni atia redwo ni atia Raila Odinga ni aheana mahoya make no na he maundu no nginya oni igoti tamari kutoya ena maundu makiria maratimiro 10 kana makiria 10 no nginya ona ni atiriri IEBC did not tally and verify the count before declaring the winner. Approve at IEBC ndekire guo arauga. Haya undu ucio ngi IEBC was dysfunctional and disunited and failed to deliver elections as an independent, transparent and impartial body as required in law. Kugakana guko onanie ati nima mari agayo kanundu matangehotire gutabania ki githurano kiega he undu ucio the results of the constituencies which they claim IEBC did not tally and verify before the final declaration affected the final outcome. No ginya no na maundu maria mothe maredo approval he undu ucio ngidona no ginya approve ri Ruto ndakinyanirie 50+1 of the voters cast thine threshold ira nene haya kuna mfango ya kuiya na guthoga ya na security of the presidential election ati ginya githurano gya president ri kuna mfango ya kuiya na ni ironanio uteko tigwiciriria hati uthi wiciriria ugi ati ni ureciriria ni ukena wira wa kuigana no ndirona handu hangi marauga atiriri ati no nginya azimio monanie kuria igoti-ini ati form 34A iria ciari kuria mitambo-ini na iria ciahuthirirwo ni IEBC kuonganiriria kutangatha muhotani ri ciina ngurani na iria omena cio tondu umenye iria monirio agent monirio ni IEBC umenye kuria mundu ikageria kura ri kiama giothe ni kiagire gutwara agent wakio ni kuri observer ni kuri media na ni kuri agent waku ni wagirie kuhura mbica kiria getangathwo na gia saino riu kini kio ukoragwo nakio nigetha uke nakio wonanie against kiria ge poto-ini no ginya ri thoma ringi hau ni uigwere harero some of the form 34A that were transmitted into the IEBC portal are different in substance and form from the physical copies issued to Raila's agents. Ati kiria ithuĩ twaheirwo turi mwena wa Azimio certificate iria tu agent ake certificate iria twaheirwo cia form icio kana form icio twaheirwo 34A ni ngurani na iria ciacokire kwanirira muhotani kana iria cie poto-ini ya IEBC na nicio ciahuthikire kwanirira muhotani. Haya ni turekeria hau tuthi turekana herugano ringi tugiko twatiga ngwiciria maundu maingi maundu mengi horo wa githurano he mundu raiga ati kuraina whistleblowers maraigire ati team ni yari kuritetwo manipulate result page 10 na ati na makaero ati hena ga video kana hena kindu kirehetwo ni mundu gwitwo John Githongore tungiga ri PS wa anti corruption haya tuthie page 12 mundu gwitwo Wetangula araria na gatiri kuratu gatiri ithabu riake rirekite ri rimumireirie hari ha gutwika na baitha tu hari mundu uria wi hinya muno thiini wa bururi na baitha tu ngwiciria ni thutha wa president muthure riu agitwika president agikindirwo na igoti na hihi munini wake riu no ogitwika na baitha speaker of the national assembly ni mundu munene muno na no ona kaingi ukorwo na baigire no hari riu ndungikieheria deputy president. Haya page 14 ri adora maimaga Raila Odinga page 14 ndori page 14 adora makoro makuhireirie Raila Odinga ri makoretwo magicuhirira kigoti giake
o mundu akainuka na kindu no we akainuka oguo no riu amwe aria maramunyitaga mbaru ri ni undu wa uria mwena uria maroete wa kiuteti ri ni marariga mekurora naku na mehaha ni ekiri haha mehaha umwe wao ni minister wa urangiri etagwo Eugene Wamalwa minister wa ihinda riri wa urimi Peter Munya minister wa ugima wa mwiri if you don't get it etagwo Mutahikagwe minister wa ugitiri Fred Matiang'i na uri urari governor wa kuria Kakamega Wycliffe Oparanya na governor uri urari governor wa Kitui na koja haha governor wa Kitui ndiraririkana atiriri erirwo eherere Malombe uria wari kiria governor wa mbere wa Kitui no we ndarendaga Malombe arendaga Musila agithie kunyita Musila baru Malombe akihotana rikuratika atiriri pandit maraiga atiriri andu amatikuria matikuria mekurora meguthi naku mena ihinda irito no riu onao ni njui no mara taru Charity Ngilu ndiramuonire ona Munya ni tukumuonete bicaine ni tura na Oparanya me kuria Supreme kuria igoti-ini magiteithiriria Azimio gutwara uira uria mena gu igoti-ini he mundu uraria maundu megi horo wateti wetagwo wake magetagwo CPK kana Communist Party of Kenya Vice Chair araiga atiriri Raila is a brand that people eat from ni muti uria munene wihokagwo ni ciana cia nyoni haya people will not correct Raila because they are benefiting by getting nomination slots or they want some business somewhere. Raila ona agihitia matimwiraga matingegeria kumwira tondu ni matanyite ati thini wa mautua make ni megukorwo makiona mieke ya mawira guthukio kuingira bunge na maundu ta macio. Haya handu hangi ndona ri he mundu gwitwo Timothy Njoya ni umwe struggle for multi-party reverend Timothy Njoya marutire wira muno na Raila Odinga na Raila ni mukuru kidogo ukira Raila no he handu amakia ni uria Raila tathoma the third column hau he Oparanya wajie kigo gitagwo Njoya nona hau urona Wycliffe Oparanya bisha Oparanya hau thi wajie kigo gitagwo Njoya Njoya believes Raila will boycott a runoff in the event the Supreme Court nullifies the elections. Araiga atiriri Njoya aratwira niyo iraira wega fiu na araiga atirira irangihitia igoti ritikirie gucokera githurano ri ati ni akareka gucoka githurano na no kaundu tukuhutitie tondu tukutariria atiriri githurano kia mwaka wa 2017 giateanirio ri ni kia President Uhuru Kenyatta giateanirio ri no aririkana ni gwatwikire tuthie githurano kingi mwena wa NASA hindi yo niguo ari na Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Wetangula neo maugire atiriri tutingicoka githurano-ini na rifari uri uratuyite riu ngwiciria o hau noho mutungatiri Timothy Njoya arauga akauga kungituika gugwathanwo ta mwaka wa 2017 heno hotekeku Raila Odinga arege gucoka githurano tathoma cigo ciake tutikero ni cigo citutweka augite I have known Raila for years and I can predict his next step. Nijwira kamiaka mingi na no ngwire uri egwika next. He will tell Kenyans that he can't contest in an election presided over by Chebukati. Ni verio ya mundu gwitwo na igani muratake wa kurekireirie he kurachi kati tota kugia na murimu wa swine flu swine flu no uririkane swine theti ngurwe ne ngurwe homa ya ngurwe na kurachi kane uragite mundu umwe na anana page 17 na andu anana nima commented iftari kuria mwena wa Naikuru na kuratuika atiriri uhutagia makiria ciana cia makiria mwaka wa umwe gucoka na thi twanatuni fiu tukenge na andu aria akuru aria mena hihi mirimu ingi mwiri-ini makauga atiriri dalili cia guori ni kihoma fever kirugari ni fever ni kirubera mwita kirubera that is gatagitaga kirubera na kuhaya gukorora na mumero kuiba kana kuigwa ukihia mumero gwathimura gukorwo kimira kaingi kuigwa ruo githuri na kuigwa unogereire uguo kiminogereo no gacoka gutika ciana nacio ni hiuhaga muno ikagia no rugari na gukorora no andu akoro nio andu akoro kana andu agimari makorwo magikorora na gukorora guku ri guthiaga thiko inya nginya kimia kigima no ni uhonagwo tondu munehego dawa no muno ngeigwa wina kimurimu gikiri kana igwa gia gukorari njira ria nene ya mbere ni kwamba kuhuruka resting no nye pain relievers dawa cia kugiririria ruo ucoke unywe mai maingi kana fluids undu cio no makia andu tondu no amenya turaimire ninge murimu wa covid ni ucoke toke gwithwe kiroka hau no harehe thina
Ngwĩciria tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa mathaa tondũ mathaa maitũ nĩ mathiru nĩgetha rĩrĩ twaranĩrie na mũndũ gwĩtwo wakiri Kagucia maũndũ mamwe ma mawatho macio rĩ na nĩ tondũ we nĩ wakiri rĩ nĩkũmenya maũndũ marĩa matagĩkorwo me prejudice marĩa matagĩtũma twĩrwo atĩ nĩ tũraingĩrĩire cira igoti-inĩ mũmbunge mũthure kũrĩa mũkũrũ-inĩ ararĩ speaker na ndigwĩciria nĩ atũkũrĩire mũno nĩ mũrata witũ mũno na nĩ endete gũtũhe motaro makĩria ma maũndũ ma watho ũguo nĩ ngũkorwo ngĩmwĩrorera nĩgetha naniĩ ngĩũhĩge kaũndũ kamwe twĩrĩ kegiĩ watho ndigũkũhenia nĩma rĩrĩa twamenyanire na wakiri Kagucia ingĩkorwo na kaũndũ itaramenya kegiĩ watho ndiagathimwo ngamũhũrĩra na nĩguo akoragwo na nginya rĩmwe nĩ egũkwĩra ũkatũcemanie hana akorwo ũrenda kũrecord ukatucemania hana he is readily available na nĩ mũndũ wa bata mũno thank you mũno nĩ ndũ wa gwĩtĩkĩra gũka thank you Njoroge na tũgĩkorwo na kanya kangĩ no tũgũgwĩta thank you asante mũthĩ mũrarora kĩ mohoro-inĩ mũthĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ macio matwarĩtwo igoti-inĩ na ũkiririkane ũmũthĩ andũ acio athitangani mabatiĩ rĩu gũkorwo makĩnengera athitangwo maũndũ macio matwarĩte nĩgetha nao athitangwo makorwo na thikũ ngwĩciria 3 cia gũkorwo rĩu magĩcokia macokia mao nĩgetha rĩu narĩo igoti rĩhota gũikara thĩ nĩgetha nĩgĩtũgacoka nĩgĩtũmone rĩu makĩũrania ciũria rĩu nĩtũkona nginya acio rĩu rĩ mũndũ nĩngũria Kagucia gũkorwo wĩ respondent na gũkorwo wĩ interested rĩ tofauti nĩ kĩ tondũ andũ mekĩrĩtwo interested na mage thank you mũno Harun thank you asante thank you mũno ũcio tima nake etagwo Harun Njoroge wa Maina tũkũmũrũmĩraga ngathĩti nake na mwĩrori wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ tũkwamba gũikĩria kidogo tũgĩcokereria tũkũrora ũhoro wa macira mana maũndũ ma mekuo o rĩmwe tũkĩheaga mũndũ mũgũtwo mũthure kana mũmbunge mũthure rĩu nĩ mheshimiwa ararĩ speaker wa Nyeri ũmũthĩ nĩ mũmbunge mũthure wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ Kanya gakwaranĩria naye mũikari wa mwena ũcio wa mũkũrũ-inĩ ũkorwo na kĩũria kana woni namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22 nĩ tũracoka thutha kahinda gatarĩ kũraya Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Rocio, ukoro harĩrĩirie mbeca na ugatigĩrĩra nĩ woka gũkũ borithi. Renda gũka gũkũ nĩgetha ithuĩ tũkorwo tũgĩcemania. Ũmenye waga gũka, rĩu maũndũ maku mahota gũthũka. Baba wanyu hota gũkorwo akĩũria ciũria. Mũrĩega andũ aitũ nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho mũno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga the Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena. Bareno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari nĩ wĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, no ũgũre eka 2, no ũgũre eka nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Ero, ni emergency bana. Ero. Wazee wamekata kuchukua dowry. We need more cows. Kata nita video call. Wewe kijana unataka kuanza kitu gani? Sasa, nataka Billy the Goat, Cowboy, ama Cowgirl. Mkona paka network. Huko. My friend, unaishi msitu gani? Airtel 4G my friend. Ni kama oxygen. Iko kila mahali. Hiyo ng'ombe na mtoto yake patia mimi 70,000. How na kusort aje? Na Cloud Shell. Nitumie na Airtel Money na iko free. Nimerisi. Kata simu
nataka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Inooro TV turakurehera Kimūrī matũra-inĩ ũthiũ mwerũ wa matemo ma mohoro na mĩgambo kuma matũra-inĩ. Nyitanĩra na memerekia aitũ a Inooro TV o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 6 cia mĩaraho tukĩhungura matũra-inĩ gũkũmathĩra marĩa marekĩka. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire thaa ici kĩa ũteti na ũtongoria gĩkoragwo gĩikarĩirwo nĩ gavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe no ũmũthĩ nĩ ngũgĩikarĩra nĩgetha nake wiki ĩrĩa ĩngĩ agaikarĩra harĩa naniĩ njikaragĩra koguo tũgũkorwo tũgĩteithania wiki ĩno nawe nginya mũthenya wa Friday. Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio tukĩrora ũteti na ũtongoria nĩtũkũrora tũrathiĩ nginya kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kũrĩa tũgũcemania na wakiri John Kagucia ũrĩa wakiri nĩ rĩu mũmbunge mũthure wa kodo wa gĩcoko kĩa mbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ thutha wa gũkorwo arĩ speaker wa county ya Nyĩrĩ. Rĩu ngũgwĩta atĩa kĩwatho njagĩrĩirwo gwĩta mũmbunge mũthure nĩguo mũmbunge mũthure? Yes. No menyage ona gaturwo ga speaker ndirĩ ndĩranengera na nganengera na mweri ũyũ ũroka kĩndũ mweri-inĩ 8 mweri 9 hau ũguo. Rĩu he mũndũ ũroragia atĩrĩrĩ rĩu ta inyuĩ rĩ na gĩkĩ njĩtĩkĩre ngũria rĩ mweri ũyũ kũheo mũcara wa speaker kana wa MP mũthure? Well, ndĩreciria mũndũ gwĩtwo MP mũthuri akambĩrĩria kũheo mũcara mũthenya ũrĩa akehĩtithio. Okay. Na koguo naguo mũcara wa speaker ndĩramenya wega na clerk nĩ ekũndĩha tondũ akorwo nĩ mĩcara ta MCAs nĩ ĩrathirire mweri 8. Okay. Gutire rĩu MC gũcoka kũrĩhwo. No speaker nĩ athiaga na mbere nginyagia aka hand over kũrĩ speaker ũcio. Yũrĩa wathurwo yũrĩa wacokio ono cio wacokio ndangĩrĩhwo mweri ũyũ rĩu kuma mweri 8 akarĩhwo rĩu ehĩtithio. Okay. Koguo TMC thaa ici nginyagia rĩ mũthenya ũrĩa akehĩtithio nĩkĩo raigua nĩ MC mũthure MP mũthure nginya mũthenya ũrĩa tũkehĩtithio. Rĩrĩa tũkehĩtithio nĩrĩo tũkaingĩra thĩinĩ wa payroll. Ona ũngĩkĩrĩhwo thaa ici na nginyagia ona mbunge ndĩkĩrĩ na ona namba yaku ya account ona rĩtwa rĩaku ona no mũhuhu maraigua sawa atĩ he mũndũ racagũrirwo kũndũ kũna. Rĩu wakiri kwĩna maũndũ maingĩ mũno mahanĩkĩte twĩrĩgaine gĩthurano gĩtarĩ gĩekwo ngwĩciria gĩthurano gĩtiarĩ gĩke nĩ ũragĩthurirwo ta mũmbunge mũthure rĩu wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ no nyende wambe ũkĩarĩria mũikari waku wa kũrĩa kũrĩtwo Mũkũrũ-inĩ. Thengiũ mũno mũikari wa Mũkũrũ-inĩ kĩrogo kĩa ũmũthĩ ndĩ na gĩkeno kĩnene tondũ mũthenya ũrĩa ndĩrokire Mũkũrũ-inĩ kwaria na aikari a Mũkũrũ-inĩ othe nĩ mũrathikĩrĩirie na njĩra njega na mũrahe kura na njĩra nene mũno na nĩ ndĩrenda kuoya kamweke gaka ndĩ gũkũ kwa Inooro kĩrogo kĩa ũmũthĩ kũmũcokeria ngatho ciumĩte ngoro yakwa gĩtina na nĩ kũmenya atĩ ũrĩa mũranyitire na njĩra nene na mũranyonia wendo mũnene na ndamwarĩria mũraigua na mũrahe kura na njĩra nene mũno ndigwĩciria harĩ mũndũ rwaheo kura na njĩra ĩrĩa ndĩraheirwo nayo thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ ũndũ ũcio nĩ ũratũma njokie ngatho mũno na ngauga Ngai amũrathime na niĩ ngamwĩra nĩ ngũmũrutĩra wĩra na njĩra nene mũno. Ũngĩrora ũrĩa mũraheire kura thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ gũtirĩ handũ ingĩthiĩ njuge ndĩracagũrirwo kana itanacagũrwo. Rĩngĩ twanakorwo na andũ maracagũrwo kuma mwena ũyũ mwena wa nagũkũ mwena wa nakũrĩa no niĩ ndĩracagũrirwo generally nĩ andũ othe. Mũkũrũ-inĩ Central na Mũkũrũ-inĩ West. Ta rĩu ũngĩrora kũrĩa Rũgĩ nĩkuo maranjĩtie na kura iria nyingĩ mũno mararĩ na 76%. Marũmĩrĩirwo nĩ Mũkũrũ-inĩ Central kũrĩa nakuo nyumĩte nakuo ndĩrarĩ na 67%. Ũgĩcoka ũthiĩ Mũkũrũ-inĩ West nakuo ndĩrarĩ na 66%. Ũgĩcoka ũthiĩ kũrĩa Gĩkondi nakuo ndĩrarĩ na 47%. Na kuruko mũngethanĩri wakwa hakuhĩ aroimĩte na njuge andũ a Gĩkondi nĩ maranyonirie wendo mũnene mũno ro nao tondũ ndĩ na kura 4,100 na akĩrora nũmĩrĩra arĩ na kura 3,900
ndirarĩ na 47% na no ni ndiratongoretie gikondi koguo uri uranomeria nake ararĩ na 46%. In fact 45 point something githiko kinya 46. Koguo ni kuonania gutire ward itanacagurwo, ward ciothe ni irajagurira na njira nene muno. Nituguka kuu na koguo ni kumaanisha ucaguritwo ni andu na wendo munene oguo na andu magacoka makaga gwithutukania ati aya na aria nie orona nie takagucia. Gutire mundu gukorwo ngithutukania, gutire mwana wa ndana wa mugongo, gutire wakwa na wene, andu amukuro-ini othe megukorwo mari akwa na ngomatungatira na njira imwe. Na nikio tha icio guo ningoretwo ngithie mashinani ni nderiria andu amukuro-ini to ni muranjagurire ndikura mashinani ngokorwo ku throughout. Taru ndathire gucokia ngatho kanitha-ini wa Pefa kuria mukuro-ini town na ngicoka ngiuma hau ngithie Tambaya na nigetha witikie kituo kiria kianjagurite na kura iria nyingi muno kimwe gietagwo Karesheni, gia kiri gietagwo ACK kio, gia gatatu gietagwo Tambaya. No anyita kuu ni kuria mukuro-ini west wacoka gathio kuria kuma kuria mukuro-ini central wacoka gathio kuria Tambaya. Wathi gia gatatu nakio wathi kura kundu gwitagwo Ninga-ini, wacoka gathie ningi okundu gwitagwo Karafa, wacoka ningi gathie kundu gwitagwo Karundu. Icio nicio ituo imwe ciari iguru muno na ciothe ni cia kuma kundu gutiganite ciothe ngurani na koguo ni kuonania no nginya ndutire andu amukuro-ini wira na nikio ndi kuu o ributaru naigua ni thiete already makanitha ni thiete gacoka ningi ona ni ndirathiete mathiko hari Camara, ni ndirari haria Githagara gakindu ningi mathiko macaka ya maitha wa Big Fish, ni ndirari kuria kundu gwitagwo Nyagicinya Kahuho macakaya o ringi na kuna kuona ko mung'ethaniro wa kuumite na no ndirenda akuonia andu anyakahuo na andu anyagicina aria ange marigicirie hau ati muri andu akwa makiria na nitukunyitana inyu na njira ria yagiriire. Thank you, karibu sana. No ngwenda kugweta kaundu kangi tutanaingira hau njuge muthenya wa muthi nario ni gukorwo ngithie gwika mucemanio na community ya kundu gwitagwo Kaharo. Kaharo ni gukoretwo kwina gathina ka security ni uraigua Kaharo nduka ni iratuo muno almost every other 2 weeks ni kurakona na incident ya insecurity. Ukaigua nduka ni yatuo na riu hena mwanake urekuragia hau Hustler na supermarket kanini arambereiria na ni karairwo gothe karathira. Riu koguo riria uhoro ucio ndiraũnyitire ni ndiraugire utongorio kwambiriria uguo umuthi tuguthi hau tha 8 njitite security committee yothe ya mukuro-ini, njitite nyumba 10 na tugeta aikari othe na traders othe ya Kaharo nigetha tuikare tuyurie niki kiratuma gutwike insecurity ya Kaharo nene ni uguo na koguo tukiuma hau muthenya wa umuthi turauma hau na solution nigetha thina ucio thire. Ngirudi atuke horo wa maundu maria ndenda he maundu ndenda riu ni umuthi ni gukuhuthira bado uri o wakiri ona tiwe mubunge ta wakiri thutha wa mwena wa Azimio gutwara mateta igoti-ini ri what happens next niki githia na mbere thutha ucio ira ni maratwarire na turona mamukirwo uguthiaga ati arukuma hau ndeiguire marathira na kirori kia migu kiria etagwo migu 24 gizia no ndugwe gizia rigi no ndori mathira na rori makuite maratathi na marakuite maratathi mothe ma Kenya na riu ndiramenya kana mothe makiri na uira ukimateithiriria muno no njuge maundu macio maratwarire hau thiini wa petition yo maratwarire thiini wa igoti ria Supreme Court. Riu na ithui twi mawakiri ya Kenya Kwanza ne turasavirwo already na twasavwo riu kira tureka riu na ithui ni gucokia tugukorwo tugicokia maundu macio na twina thikũ 4 cia gukorwo tugicokia maundu maria mothe maritio hau kana maria muthurime wira uria maratwarire igoti wira ucio wothe maratwarire igoti-ini twina thikũ 4 cia gukorwo tukirora wira ucio na nigetha tukorwo na ithui tugicokia macokio maitu. Riu macokio manyu ri mugucokeria Supreme Court kana mugutwarira o aya ng'ethaniri yanyu? No ni tucokagia kwi Supreme Court no tukamahe copy. Koguo mwanto arakora Supreme Court maundu maria mothe tutiakiona tutiragithomithia turaitore tugithoma maundu macio mothe turorete wira ucio wothe no andu matigake makiona wira ucio wa marori 24 tukwari horo wa wira ucio ona kindu kiria kina bata makiria hau ri no ka petition kau ka document kau kena page ka booklet kau kamwe iyo niyo ya bata makiria muno iyo ina
mahoya macio mao mena muharia Yes. koguo mau nimo mabata makire nimo tuko tukirora na ithuĩ imwe kwa rimwe na tugo tukimacokia rimwe kwa rimwe na tutirabatara nginya kuihuria nginyagia ona kanta ona twahota gucirehe na hurubaru ciro cio igotire na gĩtio kĩrĩa kĩega tũngĩmaheri kana mangĩheo rĩ nĩ gũthikĩrĩrio na mamuhe ũguo koguo mwĩna thikũ inya gũcokia na thikũ inya gũcokia then mwacokia gũgũcoka gũthiĩ atĩa aya wona twacokia rĩ nao nĩ megũkĩrora macokio macio twacokia na wona marora macokio macio matwacokia rĩ agĩkorwo harĩ kaũndũ mangĩenda kuongerera rĩ nao megũkorwo mena mũthenya ũmwe mathiĩ marore mone maugo nĩgetha rĩu nao magĩcokie ya macokia na ithuĩ tũkũheo ningĩ na ithuĩ mũthenya ũmwe tũrore ũrĩa mauga na ithuĩ twĩke atĩa koguo he gũkorwo na ũhoro wa gũtwara igoti-rĩ na gũcabu andũ aya angĩ na gũcokia na gũcokanĩria gũcokia no maũndũ ma mothe tũreka thĩinĩ wa maratathi na thĩinĩ wa kwandĩkanĩra thaa icio gũtirĩ handũ twambĩrĩirie kwaria nĩ mwaranagĩria kĩmĩario kana nĩ kwaranĩria no nginya mwaranĩrie tondũ rĩu rĩ no nginya nĩgetha ta rĩu agĩkorwo harĩ ũndũ tũrona kana ũndũ ũtarĩ clear rĩ nĩ ũkũria mawakiri marĩa mangĩ nĩ mekũrio akorwo harĩ ũndũ mũrenda clarification no mũmorie tondũ mawakiri nĩ mawakiri na mawakiri ũmenye matigwo haro mawakiri nĩ wĩra mararuta nĩ professional hacoke ningĩ hakorwo nigetha muhote kumaserve rĩ no nginyagia muikare mukiaranĩgeria ĩtondũ watwara kũrĩa igoti-inĩ rĩ to nginya ũkĩarĩria mawakiri marĩa mangĩ nigetha nao maserve nigetha omere ĩno nĩyo reply itũ nao nigetha mathi mamĩrore koguo harĩ gũtirĩ mwĩhithanĩro aca ta rĩu aya maraikarĩte mehithĩte maratũhithũkĩra oro rĩmwe na mapetition kenda mũthenya ũmwe na ithuĩ rĩu nĩ tũgwĩcirora ciothe petition icio rĩu kũrĩa tũkona rĩu no seti ya mawakiri kwĩna petition ino kwĩna ĩno ĩngĩ ciothe tiga ya Moses hihi ĩmwe na wana gũkũ gwitũ rĩ icio ingĩ inyanya ciĩ mwena ũrĩa wao na rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩ mũgũteithĩrĩria ABC nĩ mũgũteithĩrĩria ABC tondũ mũthitanganĩtio nayo na ũnjĩre atĩrĩrĩ ũtiganu wa gũkorwo wĩ respondent na interested party nĩ kuga atĩa well rĩu mũndũ ũgwĩtwo respondent Kenya benjuge IBC rĩ IBC nĩ marĩ na mawakiri mao nao magokorwo makĩharĩria cira wao na gũcokia cira wao kĩvyao ta IBC na ithuĩ tũgũkorwo tũgĩcokia witũ na koguo tiga nĩ atĩ rĩu twagĩcemania kũrĩa igoti-inĩ rĩ kũrĩ maũndũ ũrĩa onaga nĩ marathiĩ magatwarana ũguo koguo tũgekĩra na hinya na wakiri harĩa harabatara mawakiri gwĩciria na njĩra ĩhanaine angĩkorwo ta rĩu mena argument ĩhana na argument itũ rĩ no ĩkĩranwo hinya harĩa on the floor ya Supreme Court nake respondent nĩ mũndũ ũrĩa ũthitangĩtwo koguo nĩ ũracokia cira nake interested party nĩ mũndũ ũtathitangĩtwo no bado arĩ na interest kana arĩ na ũndũ enaguo thĩinĩ wa cira ũcio koguo no ũkiuge nĩ ũkwenda kwenjoinwo kana kũrehwo thĩinĩ wa cira ta interested party ningĩ harĩ nake mũndũ ũngĩ nake nĩ ũkũririkana ũngĩ wĩtagwo amicus curiae mũrata wa igoti nake mũrata wa igoti no ta interested party no akorwo ena stakes iria iga igũrũ rĩu koguo amicus curiae nĩ ateithagĩrĩria igoti gũthiĩ gwĩka research na kũheana argument ciake no rĩu interested party ndangĩtuĩka respondent yani ndangĩcokia cira no arĩ interested party no akorwo arĩ akĩparticipate thĩinĩ wa cira ũcio no ndangĩhana amicus curiae arĩ ngathĩrĩ iga igũrũ tondũ amicus curiae nĩ mũndũ ũkũrehe mũrata wa igoti nĩ mũndũ ũkũrehe nginyagia maandĩko mamwe thĩinĩ wa igoti-inĩ kwa advice igoti kana kũrĩteithĩrĩria kamera ithu turona na koguo nĩ gũkorwo kwĩna case very interested to rĩu nĩ ũkuona akorwo nĩ ta civil society aya marumagĩrĩra maumĩrĩra ma ithurano nĩ ũkũririkana ta metagwo Africa makoretwo marĩ instrumental mũno na ilog makoretwo marĩ very instrumental thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ kũrũmĩrĩra makesi maya ma Supreme Court na maithurano to nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra mũno maumĩrĩra maithurano na kũrũmĩrĩra result mũno na kũrũmĩrĩra process mũno makoragwo magĩteithĩrĩria ũhoro wa democracy itũ gũkũra na maita marĩa maingĩ makoretwo marĩ mwena ũrĩa ũngĩ makĩhũrana na IBC no rita rĩrĩ othe mathondeka press conference yao maugire nĩ maiguithanĩria na maumĩrĩra ma IBC ũrĩa IBC ĩraugĩte kuonania nĩ mageragia kuonania ta IBC rita rĩrĩ reharĩirie wega makĩria adreciria IBC onao nĩ meharĩirie wega rita rĩrĩ tondũ kĩrĩa marekire matwarwo igoti-inĩ hĩndĩ rĩrĩa Raila matwarire igoti-inĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na 2017 na igoti rĩkĩ overturn maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu rĩ igoti rĩa Supreme Court nĩ rĩarutire mwerekera na mũtaratara wa ũrĩa gĩthurano kĩrĩkagwo
na riu rita riri IBC kira marekire na nikyo kiratumira wona makio ihinda ringi muno gukuthi kwanirira maumirira macio mararumagirira mutaratara na mubango uria maheirwo ni Supreme Court ikinya gwa ikinya page kwa page paragraph kwa paragraph line kwa line demwa kwa demwa na marumirira oguo ri magacoka makarumirira watho wa ithurano wa Kenya magacoka makarumirira katiba ya Kenya magacoka makarumirira mawatho maria mangi mothe marigiceirio horo ucio koguo marakoragwo makirumirira mawatho macio na njira hano na nikyo hirorona akorwo ni ilog na ari angi mari marumagirira uhoro wa ithurano aingao ni mathire makiuga uria makionire haya okay tajira na nginyagia metagwo ma observers kwari na ma observers maumite bururi wa Kenya kwari na ma observers maumite East Africa Comesa kwari ma observers maumite European Union aige kuma kundu ngurani na acio nio ma advisaga mabururi mao tareke njuri atiriri kwanja igoti ni uira wa acio ni admissible well taru no ugi atiriri no ndoga mjugi atiriri observers maraigire kana marekire no kore admissible taru mwena witu no tuthi turore turie twa report yo ya ilog tuge o niguo maraugire mwena witu no tuthi twoe nginyagia ma report ma observer missions na tumekire mari part of our so long as ni mafairwo mari part of the evidence ni ria wafaira na ndorimita we mwene no ko decide evidence iri okwenda koguo no uthio mioyo no mefaira hau na niguo ngugaga aya observer missions ya mokaga kurora ithurano thiini wa bururi wa Kenya nio macokaga ku advise mabururi mao na international community kana githurano kirari kiega kana gitirari kiega koguo ungithikiriria wigue ma president ama bururi ta ma Africa maria mothe guthi gutire president uta congratulated mundu gwitwa William Samoei Ruto ni tondu wa ma observer mission maya ni makoretwo maki advise makauga ura turonire na ura turaiguire ungirora riu na mabururi maria mangi mananja America Russia Israel tutikoria atiriri tutingirwo taru no tuthitangwo ni kuga uguo ni undu ati ni turathie nyamu etwo pana prejudice tutingithitangwo tondu riu ri turaria uhoro wa maundu tutiraria uhoro wa merit prejudice ukaga riri urari uhoro wa merit kana demerit ya kesi taru merit ni takuga atia na demerit merit na demerit ri ni kwambiriria riu kuga kuhana torenda ku guide majaji ura mekutua cira ikwana torenda kuma guide niguo mugutua cira kana cira ucio hano ikuheana torahana ta toraheana mierekera aca riu koguo ithu kira turari horo wakio ni githurano rakirahanaga tondu tinahingwo kanwa kwari horo wa githurano rakirahanaga tareke njuria na tutingiurio ni mundu ni kwaririria ati githurano kiahana kana giaikarite tondu kuga cira no watoro igoti-ini tikuga ati ni twaheo kindu gitagwo gag orders tutinerwo ati riu ndungiariririo horo wa githurano no hanini aca kiria tutangiaria horo wakio riu no merit na demerit cia kesi iyo no kiria turageria kwaria horo wakio ri na tariu nduritio kana ndungiritio kuga ati mundu gwitwo for example argument ile gukorwo guku ginya thiini wa media horo wa kuga ati kana ni urona kana mundu gwitwo Ruto ni acaguritwo na njira iria yagirire kana ni urona na wadora memwe na wa Raila na kuga ni marona Raila ni ikirio njake mahitia ndungiurio ni kwaria ndeto ta icio ni igoti sawa fair enough reke tuke horo wa he watho kuratuika tene ati Supreme Court ndiari na hinya wa kwanirira a presidential candidate kana gutuika president elect no ati gwika gacibau ka watho karetwo 84 ndiramenya kake electoral act kana ni katiba ya bururi ati IBC ati Supreme Court no yathane ne declare mundu ta elect well I think my reference guciria ni section 86 ya watho wa ithurano wa bururi wa Kenya na direciria uria yugaga ni ati jaji uria wina cira wa githurano no aheane ni akuheana determination ya issue ciothe iria irehetwo thiini wa igoti na determination taru ngirora issue imwe twaritwo thiini wa igoti ni kuga ati mu invalidate mwena uria kana muge mwena uria ndwahotanire na muge mwena uria niguo ahotana ndu yo ni issue imwe twaritwo thiini wa igoti koguo riu majaji no maheane maumirira mao kana determination yao ya maundu macio umwe kwa umwe na wona maheana ma inform commission na macoke ma inform speaker wa National Assembly kana ona wa county assembly depending ni cira riku turario horo waguo koguo akoni ni ta cira toyo wa presidential ni megwika determination ya maundu macio mothe na marikia gwika determination ya maundu macio mothe maheane report yao kuri commission na maheane report yao kuri mundu gwitwo speaker yes angekorwo
nĩ mona determination ĩmwe yao nĩ atĩ mekwanĩrĩra nĩ mona biũ kura ciothe maruta wĩra wao nĩ mona candidate ũyũ nĩwe ũrarĩ validly elected, igoti no riuge ũguo koguo hau hatirĩ na ũndũ mũnene na rĩa nauga anyway tondũ na hĩndĩ ĩrĩa ya mbere ũkũririkana rĩrĩa Raila athiĩte thĩinĩ wa Supreme Court, mũndũ ũrĩa wanĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mutunga na bench yake ya Supreme Court nĩ manĩrĩire makiuga ithuĩ nĩ tuona mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta 2013 nĩ aracagũrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ithuĩ nĩ twamwanĩrĩra arĩ mũtongoria wa bũrũri, na ũhoro ũcio ũgĩthirĩra hau na makĩheana maumĩrĩra mao kũrĩ commission na makĩheana maumĩrĩra mao kũrĩ speaker, na ũhoro ũcio ũgĩthirĩra hau. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, mangĩkorwo rita rĩrĩ mekũ invalidate on account ya atĩ ũtiwe wathurĩtwo kana Ruto tiwe warĩ mũthure rĩ, no manĩrĩre Raila Odinga? Well, nĩ wĩra mũritũ mũno ngĩrutwo gũthiĩ na njĩra hana ũguo, no mena hinya wa kwanĩrĩra. Hinya menaguo. Rĩu rĩ tarĩu kũngĩanĩrĩrwo the other way round rĩ, ũrĩa ũyũ ũrahotete president elect no achieve supreme kana that's binding? Well, no acoke Supreme etie kĩndũ gĩtagwo review. Review nĩ kuga majaji marĩa maramekire determination tondũ rĩu Supreme Court rĩu nĩ wekire nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ igoti rĩrĩa inene mũno na gũtirĩ igoti rĩngĩ ũngĩgĩthiĩ thutha wa Supreme Court tiga no ũgĩthire East African Court of Justice ya Yala. Rĩu rĩ no ũcoke oro Supreme Court gwĩtia review umere ni sawa nĩ mwake make decision hiyo mwameki, no nĩ tũreciria decision hiyo yanyu mwame make nĩ kũrĩ maũndũ mwa ignore. Rĩu mũmarehere maũndũ ma gĩgatiba, procedural, constitutional, mũmere nĩgetha mũmere no twende mu review. Ĩyo nĩ kũgiria ũyũ wahĩtithia thiĩ na mbere tondũ ũyũ wa elect gũthiĩ na mbere na kũhĩtithio na maũndũ mangĩ. Generally igoti nĩ rĩkuga rĩo rĩene nĩ rĩkũheana directions. Rĩu nĩ twanyita review ĩno na mauge review mekumĩra na review tondũ ti cira ũngĩ review gũtirĩ mũndũ ũgakũrũgama hau, review no kwandĩka mũkwandĩka. Koguo rĩu nĩ cira nĩ judgment ĩyo kũmĩkwo through writings kana gũthoma maũndũ marĩa mandĩkĩtwo. Rĩu majaji no mauge review nĩ mekũmĩka within a day or 2 days kana 3 days, na koguo o ene no mauge nĩ mekwamba kũrũgamia ũhoro wa swearing in nginya marĩkie review ĩyo. Na o ene no mone ndĩrĩ na merit na ndĩrĩ na ũritũ mauge nĩ metĩkĩra ũhoro wa swearing in ũthiĩ na mbere o makĩroraga review. But most likely kĩrĩa mangĩka nĩ kuga swearing in ndĩkambe gũthiĩ na mbere matarĩkĩtie review. No wakiri tũke kũrĩa thirikari cia county Thursday ĩno nĩguo magavana mothe 45 marehĩtithio tiga wa Kakamega na wa Mombasa kũrĩa gũtanathuranwo. Kũrĩa gwa county gũtimakanagia kana wathurwo kana he mũndũ wathi gũtetia maumĩrĩra, no nginya wĩhĩtithio we ũthiĩ na mbere na wĩra ciro thiage na mbere. Well, igoti tarĩu governor ũngĩthiĩ igoti gũtwara petition no athiĩ ahoe ihoya rĩa ndũkehĩtithio cira ũtambĩte gũthikĩrĩrio, na igoti rĩ na hinya wa kũheana direction ĩyo kana rĩage. Koguo wahota gũkona hihi kũrĩ andũ megũkorwo mathiĩte igoti mena mahoya macio. No tarĩu tuge nĩ tawe governor wa Nyeri for example thiĩ gũtetie maumĩrĩra maku rĩ na igoti ndathiĩ high court rĩ rĩrĩa njĩgia high court ĩyo igoti inene rĩa Nyeri ndikĩrĩ na nginya avenue ingĩ cia gũthiĩ nginya gũgathiĩ Supreme ĩngĩtĩki mĩaka ĩna gũtũra itarĩ ndehĩtithio. No ihinda ta ũguo rĩ kĩrĩa gũthiaga rĩ igoti nĩ rĩgũkorwo rĩkĩrora ihinda rĩrĩa rĩgũtake, nĩ rĩgũkorwo rĩkĩrora kana ningĩ ona nĩ rĩkũrora merit ya kĩrĩa warehe na igoti rĩ na hinya wa kũrora maũndũ macio na rĩmenye ihinda rĩrĩ kana rĩrĩa tũkuoya gũkorwo na makĩria mũno marore makũrie kũhĩtithio kwa governor ũyũ rĩ kwĩna hinya ũrĩkũ kana nĩ atĩa ũgũthũkia ũhoro wa kesi yaku manyita. Koguo nĩo mekũrora merit na demerit ya ĩyo orders icio wetha, na orders icio nacio itingĩheanwo ihinda rĩrĩ othe, no nginya iheanwo ciĩna timelines. Koguo no mauge mekũheana orders icio kwa ihinda rĩigana ũna hihi nginyagia rĩrĩa megũthikĩrĩria ciira naguo cira ũcio no maheane nginya ihinda, na nĩ nginya igatiba nĩ kĩheanĩte ihinda rĩa macira macio magĩkorwo magĩthikĩrĩrio. No nginya tũkorwo tũrĩkĩtie macira mothe ma ithurano within 6 months, but gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo jaji angĩkiuga governor ndakehĩtithio mĩeri 6. Koguo nĩ megũkorwo makĩrora mũno ũhoro ta ũcio, no nĩ makĩrĩ very cautious tondũ hĩndĩ ciothe igoti rĩgĩtua itua nĩ rĩroraga pia ũhoro wa ũthii wa na mbere wa bũrũri nĩgetha rũtikathũkie ũthii wa na mbere wa bũrũri. Na nĩkĩo wonaga akorwo nĩ tohoro wa presidential elections wagaga gũcweo in
no nĩ kũheanĩtwo thikũ 14 cia gũkorwo wĩra ũcio wothe wĩkĩte atĩa wothe ũthirĩte. Koguo nake jaji kũrĩa thĩinĩ wa high court nake no akorwo akĩheana ihinda, no ningĩ nĩ ũkwĩrwo gavana nĩ ekũheana hinya wa gavana athiĩ ahĩtithio mwenyu mũtigwo mũkĩpambana na kesi nĩgetha ũngĩkoneka gavana ndacagũrĩtwo wega akĩeherio. Tondũ tarĩu ũngĩndwara high court ndĩ gavana mũthure ũhote ngũthiĩ court of appeal. Koguo nona harĩ ona time, koguo in case nĩkĩo ndĩreciria no korwo nĩkĩo watho ũcio ũremaga wa kũgirĩrĩria aya mũno oke na itũmi ciake cingĩtũma arehe ũhoro ũcio wa kuga ndakambe kwĩhĩtithio nginyagia a certain thing ihanĩke mwanyita. But generally igoti rĩgũkorwo very cautious ya gũkorwo rĩgĩtĩkĩria kana gũgĩtĩkĩria ihoya tarĩu rĩa kuga gavana ndakehĩtithio. More often than not gavana ingĩ nĩ mekwĩhĩtithio, ona mbunge nĩ mekwĩhĩtithio, ona ma senators nĩ mekwĩhĩtithio na MCAs othe mehĩtithio. Rĩu mũtigwo mũkĩndiru na kesi cianyu gũthiĩ na mbere nĩgetha angĩkorwo nĩ gũkoneka gavana ũcio kana aya angĩ matiagĩrĩire gũkorwo mũndũ agĩcagũrwo rĩu no acoke no kwanĩrĩrwo by election. Tareke ndĩyũrie kĩũria hihi ndĩramenya ona andũ arĩa maratũrĩa nĩ mareyũria kũngĩtuĩka nĩ kwagĩa na rerun ya presidency tũgũcokera othe nginya Wanjakoya kana Waeri nĩ othe mũndũ othe ũkwenda rĩu nĩ agũcokera na kĩana tarĩ gĩthurano kĩerũ nĩ gĩthurano kĩerũ na nĩ ũkĩona mũndũ ũgwĩtwo Raila hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ aregire gũcokera gĩthurano ona gĩerwo gĩcokerwo nĩ yeheririe. No korwo waririkana akurwo court we nĩ acokerire no Raila akĩrega. Ona thaa ici nĩ augĩte kĩngĩkerwo gĩcokerwo ndagacokera akorwo Chebukati nĩ ũgakorwo arĩ kĩ arĩ referee. Rĩu na nĩ ũkĩona rĩu hau naho mũndũ nĩ twana gũgũtwarĩ na rangi mũritũ fishing expedition yani o kaũndũ gothe ũngĩcirĩria ũgakarehe hau ũcoka karehe ma petition maingĩ nĩgetha o kĩrĩa gĩkarĩa o kĩrĩa gĩkarĩa. Tareke tũke ũngĩhotwo rĩ no ũrĩhaga mawakiri rĩu tarĩu Kenya kwanza gũbocwo kũrĩha mawakiri atie aratwarĩte cira igoti-inĩ gũthiaga atĩa rĩu hau hathiaga atĩa? Well nĩ gũkũringana na ũrĩa igoti rĩgũtua ya igoti no riuge thĩinĩ wa cira ũcio ũrĩa wahotwo arĩhe cost cio ũrĩa wahotana nĩguo na kũrĩ hĩndĩ igoti narĩo rĩcokaga rĩkauga o mũndũ akue cost cia igoti na nĩtuĩke na ĩkoretwo na maumĩrĩra ta macio igoti rĩkauga mũndũ akue cost ciake. No most of the times kwanja macira maya manina nini igoti nĩ rĩkwĩraga ũrĩhe nĩgetha pia discourage andũ gũkorwo makĩhanyũka igoti-inĩ matarĩ na evidence ya kũigana wĩra mũiganu ya koguo mbere ũthiĩte igoti-inĩ no nginya wambe wĩcirie wega. Kũrĩ andũ marĩhĩtio bũrũri ũyũ nginya $5 million nĩ ũndũ wa kũrutithia wĩra igoti wĩra wa wana nginya gĩtĩ ta kĩa MP ũkaigua mũndũ nĩ erwo arĩhe ũcio ũngĩ $5 million cost we ndĩrenda twambe twĩkĩrĩ tũgĩcokereria nĩtũkũrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro ũmũthĩ reke tũkũhũthĩre wĩ wakiri nĩ tondũ rĩu nĩ ũrakĩrĩkirie kũheo ira nĩ andũ arĩa nĩ maramenya atĩ nĩ ũrĩma na nĩ ũgũtwĩra nginya bado no ndĩrĩkũria cia mũkũrũ-inĩ nĩ atĩ ũrenda kũmekĩra no ũgũtwĩra NGCDF tondũ nĩ kũratuĩka watho ũcio nĩ ũreherire nĩkĩ ũrenda na nĩ ũgũcoka ngũri kĩũria kĩngĩ kĩrorio mũmbunge wothe ũroka gũkũ na makĩria mũndũ waku makĩrĩma-inĩ nĩ message ĩrĩkũ mũrendaga kuonia nĩ message ĩrĩkũ aikia akura a Mount Kenya marendire kuonania. Twambe twĩkĩrie nĩ thaa 2:03 cia rũcinĩ tũgũcokereria na ndereti ĩno twĩna wakiri Kagucia nĩwe mũmbunge mũthure wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ na ndarĩ araneana matamu ma ũtongoria wa speaker wa kaunti ya Nyeri. Tũracokereria thutha kahinda gatarĩ kũraya. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Inooro TV turakurehera Kimūrī matũra-inĩ ũthiũ mwerũ wa matemo ma mohoro na mĩgambo kuma matũra-inĩ. Nyitanĩra na amemerekia aitũ a Inooro TV o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 6 cia mĩaraho tukĩhungura matũra-inĩ gũkũmathĩra marĩa marekĩka.
kumuteithia andu othe no ti Prati na nigukanithia maita maingi no urenda kumuteithia na githendo tutiguanaga na Prati ureka uniki mirimu yo tureta ya ndira ri ni murimu utari hindi uri kinya ati ni waheo ndawa ni ndagitari ku murimu ucio hone ni ndona cabi cia ndiro iyo ndingieterera ringi ona guthia atia kana atia macio maratathi no nginya njoe Ungenda rwimbo rwa Survivor rutuike rugambi kana skiza thini wa thimu yaku hihinya *811*415# na uririkane guku ni Inooro mucii wa aini othe. Nega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarana na Stefano Mukuri no geithika ndaku no ria rauga mundu gutwamika muthingati aranjira ndimugeithirie rafiki yake ogitoka gucia muno kuga gathage wa kihuti geithika muno kuga gathage wa kihuti ni ndona ria rauga na njira ngwirire muheshimiwa pole hongera hauga gacoka kara juria kuringana na watho Supreme Court no itangathira ile ta president elect ni na ni matamatu amari kumangi tuo ni njoroga watro kadero kigucia ntuko kihutitie haya mundu ngiroria kiuria haha aroria etagwo John Kivuna ndungirigwo niwe wa haria Torito Gardens aranjira ni yake na muno na ru aroria atiriri uhotani prejudice niki kana mundu agirwo ni wageria kuhana tora ni kwenda ataririo hau ha prejudice haya kiu ni kogwo prejudice haya undu cio ngene ndona mundu uroria ri aranjuria atiriri if the IEBC can make a decision alone, why spend taxpayers' money on paying commissioners who have no role in decision making? Ugo nikiuria ni mundu gwitiro gwako giroria aroria atiriri ni aikoro IEBC chairperson niwe wagiria kutua itua international tallying returning officer aya gi commissioners makiri yake kini kiuria ukogeria kumucokeria ni ona gutika ringi no koge ndokumucokeria haya etawiro gwako ge kiuria kingi kirorio haha ri what happened for instance one Timothy Murage the court rules are a rerun and one of the candidates refuses to go for a rerun while other candidates withdraw from the rerun. Can we still go for a rerun or the president-elect will be sworn without a rerun? Tarun netuge nwanyita kiuria kiuria Timothy Murage kule Nyahururu. Tabe coke icio nigetha coke tukeru kura horowigia mukuru-ini na kema kia UDA na uria matikenyera ndakuga kia mbere prejudice niki prejudice na githogo tuga ne preconceived opinion preconceived opinion yes. Na nikio githungu ne ritwa riake ne kiugo giake watho gia kuga prejudice ne shira uri igoti-ini nawe ucoke ningi uhane turathie kuheana riu uria majaji ita ukathie kuheana opinion ya shira ucio mbere ya utuitwo ati ndirona ndiraigua that is one of the issues kana eo no meaning ya prejudice joke gikenge kiariri hagiko chabukati netu agirire kwanirira maumirira ri commissioner yange maragikati ya tallying center well ado nimekubatara kumenya na mungirora atarura gwathiaga na mbere mundu gwitwo Chebukati ni returning officer na returning officer abaga kugazetwo mbere ya githurano na returning officer of course in this case niwe chairman wa commission na returning officer gutire matua tuaga tonda igwa kiuria ati icon we wangukorwa agitua matua commissioner yange maroka gwika atia gutire matua commissioners kana returning officer magiruko magitua returning officer na commissioners mahana kindu gitagwo mushifi uria wa githii conveyor belt wira wao ni muhuthu muno tigutua matua uratua matua mariko iguru ria kura iria twaikirie ithuĩ gutire matua uratua matua ni ithu twatuire na matua matuirwo ni raia na raia arikia gutua matua ri we wira waku no guthie kurora 34A ni ciaikio 34B ni yoka ndukirore 34B uria yoka uguo tarura muronaga haria metha 10 34B irakoragwo eri 34A ni iria ciaumaga haria polling station
ya akone ta kuria gwitu rore haria muthothi-ini stream A muthothi-ini stream B ucoke urore haria Thangathi stream A urore Tabaya factory stream A urore haria Gaikundo urore haria Dia-ini uguo iyo ni stream. So what happens at the National Tallying Center tondu kiu nikio ndumara yathi haria National Tallying Center ri ukurora riu ira stream nicio ciari na 34A 34A nacio ciaikagio directly na andu mamenye ciaikagirio 34A yaikagirio kirathi kiria uracaguranagira kana kiria giguikagirio kura na agent hau na observer na media na no nginyagia agent ya saine ma agent mothe masaine na yaikagirio hau tondu niyo yaga nginya kindu gitagwo coordinates ndungiathire guikiria kirathi kiria kiu kingi ako muguthuranagĩra kirathi gĩkĩ ũkũmĩikĩria kirathi-inĩ oro gĩkĩ mwarikia na mũtikauma hau nginya rĩa mũkamĩikia ako gũtarĩ na network mũikare nginya rĩa network ĩrĩ katia ĩrĩũka nĩgetha mũmĩikie nĩgetha yoe coordinates na no nginya hũthĩrwo kimskit o ĩrĩa ĩkũtũmagĩrwo hau na ĩna sim card ĩmakĩtwo hau na ĩkamakwo kimskit ĩyo yarĩ thĩinĩ wa kĩrathi kĩu koguo ĩgatũmwo mwacoka ningĩ mwatũma icio ciothe thĩinĩ wa system rĩ nĩ mũgũcoka rĩu mũihũrie 34B ri yakoragwo iri kuonganiriria 34A ciothe cia constituency riu 34B riu niyo ina maumirira mothe ma constituency na leo returning officer wa constituency arehaga kuria na niyo returning officer egucoka nake arehe guku Nairobi amirehe Nairobi kuria Bomas of Kenya ri igatwaro metha iria wonaga haria igaikarirwo thi metha-ini iyo na igaikarirwo thi metha-ini iyo ri hari na agent othe mari hau candidate othe yoka yarehwo hau ino ya presidential ri o agent agakiruta maratathi make na agent ungi nake akaruta make 34A ciake na yo ABC ndikiri na system magacirora haria koguo riu mukonganiriria nigetha muyurie 34B ino ni sawa nirarehe maumirira mothe ra kwagiriire iyo niyo yari process na riu nigetha wona mwakirikia hau inyuothe ri riu commissioner nake riu akoya agathia agatangatha haria gutire itua commissioner aratua haria aca gutire maundu maria marikira haria metha-ini ri marikio ni ABC marikio ni agents a candidate othe nikio wanengero riu form ira uthi ugeke atia ukanirire koguo githi kwanirira haria ri gutire story tiangi turenda ati ingi kuma kuri we ona akore returning officer kana commissioner gutire story ingi turenda wona yarikia kwanirirwo haria ri 34B icio igukorwo riu ri form tunaite ni kaundu kahuthu riu mwe tunaite iria cia mukwanagirira haria ciri cionganiririo mwanyita cionganiririo ri mundu ro guthi gucianirira haria ni mundu gwitwo Chebukati na gutire story ingi hau turenda ati muthire uningi muikare thi mwambiriria kura murorania ki turagiikirie kura hatari kiuria kingi muroka kura ni iguru wa kura citu kura ikiri citu katiba yugaga mundu ria sovereign thiini wa bururi wa Kenya sovereign ni kuga tena yani mundu ra wina hinya wa bururi wa Kenya ni mundu wa kawaida niwe wina hinya wa na hinya ucio wake niguo anengeraga andu angi mamu exercise hado-ini hao kana mauhuthire hado-ini ha mundu wa kawaida tuthire gwaku kuria mukurwa-ini aikaria mukurwa-ini ri maraigire hinya witu ri twanengerangania athie naguo eta murugamiriri witu no ti atie na hinya gutukira ti atie na hinya gutukira ni twamunengera hinya athie exercise hinya ucio hado-ini haitu auhuthire tondu tha matingiganira ha tondu ithu tutingiganira hau ni twakunengera hinya uyu handu amukurwa-ini uthie uhuthire hinya ucio ona tari ugu na ntirugo ndiranengerirwo giti tikuga ati ni ndiranenehire gukira andu aria angi koguo kura ino yakwa ndaikiria haria haitu ngemu ari ndaminengera Chebukati tie kiondu nayo amenyithania na kura iria ingi ciothe cianire muhotani no we ndari rwangika na tiguthi kwaririria koguo horo story ino ya commissioners ni meguka riria maundu administrative marabatarikana ni turabatara kugura kina ni turabatara kugura maratathi ni mau ni maikare thi matuitwa ndikwenda kuria kiuria gitikone gitari merits kana demerits reke tuthie kiuria kiu kingi ndona kiuritio nigetha coka tuthi gwaku mukurwa-ini Mr Githinji ndagitutara wega ndeto njega muno na ni atukenia muno ndingi ni makena muno ni uria watariria igoti no rige kugia na thirikari ya nuthu no rige mugayani gutire cio ni njiraga koguo cio ni wa mwai watu acia ona njira kenjeria ndo na marigani no kaundu kau ga thirikari nuthu kau gutire handu karokira kwa jarita riri haya mundu ngiaretwo riri haya mundu ngiara egeke tutinda kwa twacokia kungituika ni gigucokerwo candidates amwe maige ni meheria geke ni mundu gitoti muthe murage kuria Nyahururu ati taru ni tuge giero gicokerwo ri candidate A aige wende gucoka no candidate 2 na 3 aige ni nao meheria ni undu wa itumi ciao no thurwo unopposed of course riu gwagituika githurano kira gicokerwo ri na inyume uga mutigocokera githurano ri mutigocoka kuo ri no tukionaga kira giatumire gicokerwo kuria ni tondu akure ikoti ni
negire ne gukorwo ona korwo good record dokire githurano no ucagura uria ugituika no post na githire uguo yeah to taru uguo one of the things iho yari muraire nario ni ati Chebukati daga akona ogicokero daga korwo nwe uratongoria githurano kiu watho jigwa ndikuri uria commission yagire guthondekwo na kauga akorwo Chebukati nu okerwo acokere githurano ri we ndageka atia ndakarugama riu ri kugituika horo ucio ndunakinyanira na igoti ritina uguo ri ni riarega kuiguithaniria na itua riu ri ndugukiona riu Raila angikia ugicoka githurano-ini ni uguo ucio nwagithira ni story yagithirira hau mundu ucio ngiacagura riu aria no post koguo ti ati hakiri ati no ndu munene ni hekiuria kingi ukuritie Mount Kenya irendaga kuonania ati riu ni tukiri uhoro wa party politics ona hatiri ndu Mount Kenya irendaga kuonania munene uria ndu mekubatara kumenya ri na manyitiriirie wega ri wanengerwo hinya ni raia umenyage hinya ucio wanengerwo ni raia ni wao ti waku twanyitana kagucia wanengerwo hinya ni raia we mujumbe wa mukurwe-ini riu we ati tuwe munene gukira andu aria angi a mukurwe-ini na nginya ona tiwe mwega ugakira andu aria angi a mukurwe-ini aca kuri andu angi magituika njumbe mukurwe-ini na kuri andu angi ona maiko maria gukira no kwa ihinda riri we niwe twanengera hinya witu turi andu a mukurwe-ini uthio u exercise hinya ucio handu-ini haitu koguo ti ati uke riu wamberia kuhura andu cio meraga aca ndoiga hinya ni wa raia na kiu ni githomo kinene muno mundu wothe uikarire gite na mundu wothe uranengerirwo madaraka na mundu wothe uranengerirwo hinya ni raia ni undu ukubatara kumenya na njira nene kwendu maraiga atirari protest ndugathi kuga gutiri protest iri haha ni kuga atiriri na ni kaundu kanini muno hinya ni witu na ithu tu ku exercise hinya ucio handu-ini haitu riria gwakinya ithuĩ ku exercise hinya ucio na twakunengera we uthio u exercise handu-ini haitu ri uthio exercise na njira iri na ngererero ndugathie kwiruma keni na guthi kwihura githuri na undu ri ungi raia irageria kuga thiini wa Kenya gutiri mundu wina veto ni kuga tariu hai mabũrũri ma metagwo ma UN Security Council mabũrũri macio makome matano gutuikaga mabũrũri macio matano ri ma UN Security Council ara permanent members ri gutuikaga mage make decision kana magitua matua bũrũri umwe wa macio matano uge ndukwenda itua riu ni riagwa tondu mwana ni go sanction Russia tondu mena kindu gitagwo veto power riu gutikire mundu thiini wa bũrũri wa Kenya wina veto power iguru ria kura ya mwananchi ati mwananchi wa kawaida ni aikia kura andu 10 milioni 14 nawe ucoke wiyumirie uge ati riu we wina veto power iguru ria kura icio milioni 14 cia ikoni raia ati riu uge we icio cia ikoni raia ri nduretekaniria nacio tondu itinathi kuringana uria we urendaga sorry haya he mundu raiga gatire he maraiga atiriri siasa icirari cia protest ati ni cia kwenda kweheria president uria rathie na njira ya giconoko aca gutire mundu urenda kweheria mundu uria ungi na ithi ihinda ria miaka 10 ritiagithira githitio kiehere kana atia andu a Kenya mareathagira mutongoria na uririkane rita riri unlike na kuria mbere-ini rita-ini riri andu aria marekaga campaign na matongoretwo ni William Samoei Ruto marekire campaign ya issues William Samoei Ruto arendeirie andu economic model kindu gitari kiiguika ringi thiini wa bũrũri wa Kenya tuturatwendagirio kabira tuturatwendagirio guoya no menyo na riu kuri andu marenda kwendia guoya tani kuri andu maraikara na hahu na gukuna na kuria tondu marendeirio guoya na makamberia kuhahuka na ni undu muru muno ati itura nginya ihinda-ini tari riu andu kuri andu marenderia andu guoya wa gikabira na wa haro hau ni tumite William Samoei Ruto kiri arekire arokire arahe economic model arera andu horo wa bottom up economic model undu tari waiguika thiini wa bũrũri wa Kenya na andu a Kenya maragura economic model weyo kuma all walks of life yani kuma nduriri na nduriri kuma miena na miena othe maragura economic model weyo na koguo kiria kirabatarikana ni andu kumenya andu maretha mutongoria na marethaga thirikari ikumateithiriria gukorwo makiongerera mbeca thiini wa mihuko yao ikumateithiriria kuma haria mari guthi na mbere ikumateithiriria pia kumahe gitio ati tuthia handu nduri huthagira thimu ya WhatsApp tondu ureciria ati ni urathikiririo thiini wa thimu yaku thirikari ikweheria guoya ucio wa intimidation thirikari itagututwara kaundu kange turatwarirwo ati turerwo mutuno wagwa bei mutuno wagwa bei na waguithio ati ciumia 4 mutu ucio twethana naguo ciumia icio 4 ndunoneka na ningi muthenya ura twarikirie githurano umuthi muthenya uyu ungi munya arathia arauga bũrũri wa Kenya nduri na mbeca na bei iyo turaguithĩtie ya mutu
Rune twacokia kawaida koguo andu mathina kugura mbere na mathina mbere na kugura mututu thate. Andu ne marenda thirikari kana marenda thirikari ingioka na njira tofauti. Haya sawa. Fair enough. Kiuria kingi kirorio kuratika atiri kiama kia UDA tikia Mount Kenya. Kuratika nyu mutiri ya Mount Kenya yani kiama kiria murathurire kana murathurirwo nakio tikia Mount Kenya ati kiama kia Mount Kenya ni Jubilee. Niguo ni ciurira ni andu acio ni andu matare no menyo. Yes. Andu acio ni andu matare no menyo. Kia Mount Kenya kiama thirikari no iho. Kiama kia UDA ni kia Mount Kenya gukira region iri ingi o yothe. Kiama kia UDA nikio kiracagurire Ruto na Ruto aracagurirwo ni Mount Kenya athia rugamirire Mount Kenya na rugamirire bururi uri ungi wothe. Na nikio ronire Kiambu Sunday tugithie kuu tukahoerwo tuturitie maru tondu Ruto ni aratambura ati kiama kia UDA ni gitu tigiake. Atiriri deputy president wa kiama giki Rigathi wa Gachagua ni wakwa nyunyire secretary general wa kiama giki Veronica Maina turanyitana akorwo ni ma MP ara mari thiini wa kiama giki rikaria ma MP aria aigi thiini wa kiama giki kia UDA ni akuma Mount Kenya region akorwo ni majority leader mundu uri turongoragia uhoro wa hinya wa bunge kuria kana cira wa thirikari wa kuria bunge-ini ya kibururi Senate na kuria pia National Assembly kai megokorwo maumite ku Mount Kenya ino ekiri thirikari itu ona gukira uria Jubilee ari thirikari itu umenyage Jubilee thiini wa Mount Kenya ironire ite ici igire MCA digwicira ni rakinyirie 5 tondu rari na MCA inya guku Kiambu na MCA imwe kuria gwiciria Kirinyaga gutire handu hangi nyamu rari na MCA ono mwe na ma MP mere kuria Nyandarua. Haya hena maundu mere gwenda comment no ndikano wanyita wega hau ndirona totana nyita wega ndirakwira atiriri Jubilee ri thiini wa bururi wothe wa Kenya irari na ma MP 25 hari ma MP macio 25 ri maria maraumite Central Kenya no ma MP meri twi hamwe ndanyita ungicoka ukeugia ati kiama kia Jubilee ni gia Central Kenya kandu matamenyaga mahinda na mathaa kiama kiria githirikari na kiama kiria kia Mount Kenya ni kiama kia UDA. Haya fair enough. Another comment ditari twina governor atumia mugwanja na ana ni UDA niguo uhoro wa atumia as an alternative as part of the leadership. Ini kiama kia UDA gikiri na democracy nene muno na nikiraheana uhoro wa atumia gukorwo makiingira na andu othe gukorwo mena opportunities ni kiama kia opportunity kirona ni ati thiini wa bururi wa Kenya gutire mundu onoriku kana oriku utari na hinya wa gukorwo agitongoria bururi wa Kenya kana wendagia nguku kana baba wanyu enjaga cioro kana endagia ng'ombe kana ekaga atia ona kana ari mundu wa cibarua gutire mundu utari na hinya ucio wa gwika atia wa gukorwo agitongoria thiini wa bururi wa Kenya na koguo ithu turi kiama kia UDA ni turakenera muno kwa Johoro na tukawitira muno ona to atumia ona yuthi gutiri kiama kingi gicagurite yuthi thiini wa bururi wa Kenya ta kiama kia UDA. Asante na ndiamenye nyothe muri andu ethi koguo ni tuguko tukiona bunge na andu aingi ethi ni mwiritu mukehithithi orientation by the murathi kumenyana ri turathi kumenyana Thursday na Friday no ruto Thursday ni rakiona nirio magavana maingi marehitithio ndeciria turnout thiini wa bunge gakorwo ri nini itago pre-swearing orientation na wego isaina mafomu nigetha andu maingirio thiini wa system cia bunge nigetha twehitithio no ru no kwambiria ikambiria ru gukorwo uri member wa bunge proper koguo pre-swearing igako ya Thursday no na Friday. Haya the last kiriga kwa msoni go kwa daika mo nigetha ukirire mundu wa na kaundu ngenda kuga kege mukuru-ini ni muraigwa ni andu ngi muno gukora bunge moya-ine ringi mathomaga ni kuri speaker ungi urathurirwo ta MP ni kuri speaker arathurirwo ta MP speaker wetagwo DK ni wa Uasin Gishu acagurirwo Soi constituency kwa Caleb Kositani kwa Kositani ucio na speaker uria ungi uracagurirwo ta mujumbe ni former speaker ura wari ku 2013 to 2017 wa kuria Bungoma ona kene aracagurirwo then hari na speaker umwe nake uracagurirwo ari governor eni eto mutai Ahmed wakura Mandera ni murata wako muno nake aracagurirwo ari governor na njoke njuge undu andu mekubatara kumenya no ndu turetira muno bunge ya Nyeri niyo bunge ria iracagurirwo MCAs aingi muno maracoka tondu bunge ya Nyeri ni iracokirio MCAs ungi na ungi 17 hari MCAs 30 iyo ni about 60%. Gutire bunge nge thiini wa bururi wa Kenya
iracagũrirwo 60% yayo iracoka o rĩngĩ, only 40% mareherire. Ucio nĩ ũndũ tũretĩra makĩria mũno. Mbunge ĩno ya Nyĩrĩ ĩgacoka ningĩ noyo ĩrarutire ajumbe erĩ, nĩ ĩratũmire andũ mararĩ members of county assembly ya Nyĩrĩ erĩ marathi thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri. Eric wa Mumbi wa Konyo wa Mathira na John Kagucia wa Mũkũrũ-inĩ arakĩrĩ member of the county assembly. Ucio nĩ ũndũ tũretĩra mũno na nĩ kuonania ũcio ũrarĩ ũtongoria mwega. Nĩkĩo andũ marahotire kuona kũgĩa na confidence na MCAs arĩa mararĩ kuo na maramacokia kĩ. Rĩu rĩ Mũkũrũ-inĩ nĩ tũkũrutĩra wĩra andũ wĩra na nĩkĩo ũraigua ona mbere ya ndehĩtithĩtio mũthenya wa mũthĩ already ndĩ kũu Mũkũrũ-inĩ gũthiĩ gwĩka mbaratha kũrĩa Kaharo nĩgetha tũrore ũhoro ũcio wa security. Koguo tũgũkorwo kũu na security team yothe ya sub county. Na pia njoke njuge nĩ tũrĩ na wĩra ũrĩa tũraugire tũkũruta. Ndĩrerire andũ mĩeri yakwa ya mbere ĩtatũ ngĩthiĩ kũmacokeria ngatho thĩinĩ wa matũũra-inĩ, ngũkorwo pia tũgĩthiĩ kuoya data ya kũrĩa guothe gũtarĩ thitima. Tũrenda gũthondeka database tondũ tutikwenda kũhanyũkaga na kaũndũ kamwe atĩ oro mũthenya atĩ hatirĩ thitima tũkahanyũka. Tũrathondeka database ya Mũkũrũ-inĩ rĩo kũrĩa guothe tũtarĩ thitima nĩ tũrathiĩ kuoya nigetha tũthondeke database tũmenye tũrabatara itu ikĩngĩ cigana, transformer cigana na maũta macio ũguo. Ningĩ nĩ tũroya database ya arimũ thĩinĩ wa macukuru maitũ mothe, tũrore deficiency ya arimũ ĩrĩa twĩnao, twĩna arimũ igana na igana tũrabatara nigetha tũkorwo tũkĩhota gũthomithia wega. Nĩ gwĩtĩkĩra ngwĩte mũthenya ũngĩ na no tũkwaria maũndũ macio. Ndĩkĩrĩrie tu koguo nĩ tũkuoya database. Njoke ningĩ njuge ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ndĩraikara thĩ na arimũ othe head teachers nigetha ndĩmatarĩrie mũtaratara na mũbango ũrĩa tũgũkorwo naguo wa kũrora ũhoro wa CDF kana NGCDF ũrĩa tũgũthondeka thĩinĩ wa irathi na andũ matikamake NGCDF nĩ gũcoka nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo ũhoro wa watho harĩa ĩrahĩtania na watho nĩgetha ĩthondekwo nĩgetha tũrore ũrĩa tũgũthondeka irathi ciothe na ciĩkĩrwo tairo na ithondekwo ikorwo ina environment njega na ciana itiga kũrwaraga pneumonia nĩ tondũ wa heho thĩinĩ wa cukuru. Rĩu rĩ ndikĩrĩ na andũ mahurũkĩte gũkũ ta maitũ witũ gwĩtwo Matha wa Njirũ Mũgatha wa harĩa kĩa wa Mũrũrũ na agathikwo mũthenya wa Thursday nĩ mother-in-law wa one of our kana nĩ nyina wa andũ maratũteithĩrĩria mũno pia rĩrĩa tweka siasa. Mũndũ ũrĩa nona mabana marĩa marakorwo kũu mathaka marekeo nĩ madam wĩtagwo Jane Njoki Ndegwa na ũyũ nĩ mamu wao ũhurũkĩte na tũkauga pole. Harĩ na mwanake ũngĩ pia ũhurũkĩte, mwanake mũrata witũ mũno harĩa Gĩkondi harĩa Kĩharo etagwo Peter Matheri wa Mbũi na nĩ wa harĩa Gathanjĩ na gathikwo Saturday na nĩ ngũkorwo na mũthĩ nĩ ngũthiĩ gũcakaya na family ĩyo ndauma kũrĩa Kaharo kana itanathi Kaharo. Koguo twĩna pole sana kũrĩ family icio na tũkauga Ngai aromarathima nĩ andũ ega acio na Ngai akorwo akĩhe family ciao thayũ thĩinĩ wa ngoro ciao. Thank you muno. Ucio tuma nake etagwo wakiri Kagucia, wakiri John Kagucia niwe mũmbunge mũthure wa kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ ikoragwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na nĩ wakiuga maũndũ marĩa twathoma mũno nginya makĩria megiĩ ũhoro wa watho. Ndenda kuma ha tũgũthiĩ toima mwena ũcio wa Nyĩrĩ tũgũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũmenye na mũthuri ũgwĩtwo David Kenyua wa Wangũi ũyũ arathurirwo rita rĩa gatatũ ta MCA wa kũrĩtwo Mũtĩra ward kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kaunti ya Kĩrĩnyaga. Nĩ tũkũmenya nĩ thiri ĩrĩkũ enayo tondũ aingĩ no igua nĩ kũinũkio marainũkirio nowe athurĩtwo na agacokio rĩngĩ. Macio nĩ gũkorwo agĩtwĩra na atwĩre mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga na nĩ mũkari mũno ũyũ nĩendete kũhagũra ngavana ũyũ nĩ kũmũigua wega mũno mũndũ wĩtwo David Kenyua. Nĩ tũracokeria thutha kaĩndĩ gatarĩ kũraya. Asante. Kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Inooro TV turakurehera Kimūrī matũũra-inĩ ũthiũ mwerũ wa matemo ma mohoro na mĩgambo kuma matũũra-inĩ. Nyitanĩra na amemerekia aitũ a Inooro TV o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 3 cia rũciinĩ nginya thaa 6 cia mĩaraho tukĩhungura matũũra-inĩ gũkũmathĩra marĩa marekĩka. No ũteithia andũ othe no ti Prati na nĩngũkanĩtie maita maingĩ no ũrenda kũmũteithia na githĩ ndũ tũtiguanaga na Prati ũreka ũũ nĩki? Mĩrimũ ĩyo tũreta ya ndĩra rĩ nĩ mũrimũ ũtarĩ hĩndĩ ũrĩkinya atĩ nĩ waheo ndawa nĩ ndagĩtarĩ kwa mũrimũ ũcio hone. Nĩ ndona cabi cia ndirũ ĩyo ndingĩeterera rĩngĩ ona gũthiĩ atĩa kana atĩa
macio maratathi no nginya njoe. Ugenda rwĩmbo rwa Survivor rũtuĩke rũgambi kana skiza thĩinĩ wa thimũ yaku. Hihinya star 811 star 415 hash na ũririkane gũkũ nĩ Inooro, mũciĩ wa aini othe. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ngihoka ni wake na muno we makiria koragwo kirumirira
dini ya gatoreki nä njå nä wake na må no nä nyä mbo icio cierä rwa mbere rå rå waigua tha ici rå rehera mä tambo-inä rwä tagwo nä kä ingä gå thukä ra rwä nä two nä kwaya ya kanitha wa Catholic wa kå rä a Nyahururu na hau kabere nä tå kå iguä te Mtakatifu Cecilia kana Saint Cecilia ä no nä kwaya ya kuma kå rä a bå rå ri-inä wa Tanzania na rwä mbo rwä tagwo Mshipi na ngagä rora andå arä a mathikagä rä ria kana marå magä rä ra dini ä yo ya kanitha wa gatoreki ta Mwarimũ Njago na arä angä othe harä a hothe marä yaithä kaina tå må kumia Yesu Kristo rä tå ingä re nderetinä itå ya kerä må thenya wa å må thä na tå rathiä nginya kå rä a kaunti-inä ya Kirinyaga. Kaunti-inä ya Kirinyaga kwä na andå erä maracokirio rita rĩa gatatũ marĩ ta MCA na ũmwe nĩwe twĩ nake etagwo Bwana Kinyua nä egå twä ra mä aka ä no 10 nä atä mathomete maå ndå megiä å horo wa devolution bata wa devolution kana bata wa utambå cio wa mahinya na hihi nä kä gä tä kä MCA kä rarä na å cindani må nene å guo rita rä rä kå ndå rathiä ũgakora atä nginya ta gwä kå ndå kå mwe kå rä a mä rå gä tä gä u kä rendaga andå 24 marendaga gä turwo kä mwe kä MCA nä tå kä yå ria nä kä kä ratå mä re gä tä kä kä anjie kwendwo nä andå aingä å guo gä korwo na kä å ria kana woni namba itå SMS kå thä inä wa studio nä 222 kana no thiä Facebook page ya Inooro TV na nä tå korwo tå kä rora ndå mä rä ri ciaku nyambe nyita må geni wakwa ũgeni kũhana atia Bwana Kinyua nĩ kwega mũno Bwana Njoroge Kinyua wa Wangui ndao Kinyua wa Wangui na kũrĩa mũtirane makĩnanagia makanjĩta ka Wangui ka Wangui rĩtwa ndanĩirwo rĩrĩa ndambĩrĩirie rũgendo rwakwa rwa siasa mwaka wa 2012 na nä wagä ngumo må no hä ndä ya kwendaga kå gä a na petition ya kweheria gavana å rä a warä kuo kana nanåra må thure tha ici gå gä twa andå wa igå rå nä wagä ngumo må no hä ndä ä yo nĩguo njuge ĩkoragwo ĩrĩ wĩra ũmwe wa MCA na rĩa kĩrĩ o ibinda twagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũcio wa impeachment na nĩ ĩkoragwo ĩ last resolution kana kĩvonia kĩa mũico angĩkorwo andũ nĩ mageretie kwaranĩria gũkarema na njuge ĩkoragwo ĩ mbara nditũ no ũrĩa gũkĩragwo nĩ mũgĩkũyũ mũteng'eri na mũteng'erania gũtirĩ ũtagũmaga ingĩenda tũcoke bau ta Kĩrĩnyaga kaunti rĩngĩ ingĩenda atongoria a kaunti tũnyitanĩre tũrute wĩra ta timu ĩmwe tondũ andũ a Kĩrĩnyaga nĩ maratwĩkire gĩtĩo mũno gũtũthura ta timu ya UDA kuma igũrũ nginya thĩ na ĩrarĩ message ya atĩrĩrĩ mangĩenda tũithanie wĩra ta timu ĩmwe njuge arĩa twatigwo thĩinĩ wa county MCA na governor we work as a team na arĩa marathiĩ national government kina senator MP women rep na mathi marute wĩra at national level nĩgetha to make sure andũ aitũ a Kĩrĩnyaga nĩ mona maendeleo na nĩ mona ũtungata ũrĩa watũmire mokĩre kĩroko tene magĩikie kura gĩtĩ gĩkĩ nĩkĩ kĩragire na ũcindani mũnene ũguo tondũ ndĩronaga tarwo na gwĩtonga kĩrarĩ na andũ 19 nĩkĩ kĩrendwo ũguo njuge gĩtĩ kĩa MCA tĩvingo gĩa kĩambĩrĩria gũcindanĩrwo athathani mwaka wa 2013 rĩrĩa andũ aingĩ matamenyete umithio wa gĩtĩ kĩa MC rĩ mwaka wa 2017 ũguo kĩarĩ na competition na mwaka wa 2022 ũguo kĩarĩ na competition nĩ andũ aitũ mamenyete nĩgetha mũkinyĩre maendeleo MCA nĩwe mũndũ ũrĩa wĩ bata mũno tondũ nĩgetha ũgakinya kwĩ MP ũkinye kwĩ governor na ũkinye kwĩ president no nginya wambĩrĩrie kwĩ MCA na MCA nĩwe mũndũ ũrĩa roko na tugaga ũtongoria kana politics is roko so nĩgetha mũkorwo na ubote gukinyira na atongorira me iguru no nginya ungĩkorwo kĩndũ kĩa mbere na MC accessible nayo no thirio tongori-inĩ especially wa gĩtĩ kĩa MCA make sure we accessible kũrĩ andũ aku na nĩ ũramenya mathĩna mao na ona ũngĩkorwo ũtarĩ na solution nĩ ũkũne andũ acio hope no kamakinya kũrĩa mangĩremwo nĩ gũkinya ũgakorwo wĩ ndaratha yao ya gũkinya kũrĩa matangĩkinya gũthurwo rĩa mbere nĩ sawa no gũcokio rĩ no sawa kidogo no gũcokio rĩa gatatũ karĩ kĩwĩkĩire andũ kũrĩa nĩ ndĩrona matũra ta kũrĩa kwĩtwo nĩka wa mũirũ kana gwĩtagwo atĩa kũrĩa Kagumo Kagumo mo nĩ matũra ma gwaku acio nĩ matũra ĩyo nĩyo taũni ĩyo nĩyo headquarter ya ward yakwa ya Mũtira na njuge Bwana Njoroge ũtongoria-inĩ nĩ kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo nawe wĩiguĩte kuma ngoro-inĩ yaku nĩ ũrenda gũcavu andũ aku na ĩkorwo nĩ wĩrutĩire kwenda kũmacavu no nginya ũrĩ mathikĩrĩria ũkorwo wĩ available rĩrĩa marakwenda na makĩria ũguo no nginya ũkorwo nĩ wĩ mathĩna mao na wamenya mathĩna mao rĩ ũgakinyia ikinya rĩa kwenda gwetha kĩvonia kĩa mathĩna macio mao na makĩria ũguo rĩrĩa makũbe nafasi ĩyo ya ũtongoria wakinya kũrĩa nao makorwo makona kweri twĩ na mũtongoria tona andũ aitũ especially andũ a rũrĩrĩ rwitũ matiendete mũtongoria kĩguoya nĩ mendaga mũndũ araria no camba makona kweri mũndũ twathurire rĩ tũteanagwo mathabu no ngĩgĩtuĩka wakinya kũrĩa we no gũkomerera no guoya ndũngĩteithia andũ aku rĩrĩa wathiĩ kũu no nginya ũmahe matumaini na matanyara mararĩ na mũthĩinĩ waku rĩ mone nĩ makinyanĩra for example andũ aitũ a Kĩrĩnyaga mũno marĩraga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ kĩndũ gĩgwĩtwo barabara kĩndũ gĩgwĩtwo thibitarĩ na kĩndũ kĩngĩ gĩa kana andũ aitũ mendete nĩ maũndũ megiĩ gĩthomo make sure ciana ciao nĩ ciona basarĩ na kũrĩa kwabatarania mathĩna ma mĩthemba ĩngĩ na ĩngĩ ũkĩingĩrĩra
we no watobora miaka yaku yothe na njuge na ngokuru ri guthengia au kana ukire andu no oya moko iguru no iganira kana thigitura kingi kiri iguru tareke ukoretwo thirikari-ini ya county miaka 10 good ukoretwo na governor eri tondu wa mbere akiri Joseph Ndathianga ndirahitia then ugacoka gukorwo aikari aku tondu ni ora makwiriria muno ni majitie kugunika na ma billions maria matumagwo kugerera governors njuge andu amutira matingirira nie Kenywango igukorwo nde thirikari-ini ya county tamu yo ya tamu cigire miaka 10 na nikio maronire kwagiriro na kunyongerera tamu ya gatatu thirikari ya mbere ni twari na mathina mingi muno tondu niyo yari thirikari ya mbere na twari in the process of running na ti andu ingi moe devolution niki ona ngavana aria mingirire ivinda riu ri ni ta mundu agite mucii mweru nginya ambiria gwetha thaburia giciko wake riko tondu ringi no thingira orari naguo no twakigerire baria twabotire ku establish structures cia county government na ona kuri oguo gukirio maundu twekire tondu kwi thibitari twa actualize gundu gutari thibitari tukimake sure ni kwagia thibitari tando akwa mutira ni moye gutiari dispensary ka Muiru na gutiari dispensary ga Thuthuma twagire dispensary icio tamu ya mbere toka tamu ya kere tondu maundu mingi marari mathondeketwo ri ni thirikari nayo irageririo bari irabotire tuge tondu ngithita mutira gwi kundu kurithagio nguku turathire maundu aria mara affect wanjiko wa kawaida wathia korwo ni tauni ya Kagumo ukona kwina maundu twikite ma ku improve tauni ito ya Kagumo ukona gutiari thoko kwina thoko thaici ukona gwi kundu gutari barabara tando amwe bwana Njoroge turamathondekire barabara muthenya ungi kundu gwitagwo Kiarugo andu acio miaka yao yothe kuma riria thi yombiro kana riria kwagiri itura riu matire muona barabara yo yao ikiritwo maram is the first time na ni kundu kwina public school kundu kwina nginya kanitha na ni itura rikurite no accessibility rari a problem andu acio na kungiragire kindu tohiki kana kugia mathiko bingo ya mbura matirari mangikinya mwiri ucio no maukuire na moko nigetha makinye ku so nguga andu amutira matingirira ivinda riu ria devolution project cia mai we project turajetie kuma intake tugeka piping na tuka make sure thaisi andu ni maranywa mai kwao mici na gutiari mai so njuge devolution ya andu amutira matingimirira na ore tuguthi na mbere na mabinda magithiaga no gutuguthi tukiapliftaga uturo wa andu reke twambe tuke uria murathurirwo ritari murathurirwo nyothe hakuhi kiama kimwe na wa mbere mutinathura atumia ingi mwena wa Kirinyaga na kurari nginya na mundu rendaga gitura kia deputy president no kuratuika ati MCA no umwe mutumia urathurirwo haria mukorwo mwe 20 tukorwo 20 njuge thiini wa Kirinyaga tukoragwo MCA 20 out of 20 MCA 17 marathurirwo na kiama kia UDA okay MCA marathurirwo na kiama kia TSP na MCO marathurirwo na kiama kia Jubilee tiguo tuthuire atumia no wakinya witine wa kura kana guthurana no nginya kurikora na mundu wa express interest gwengere kana tari mutira ri turare all of us ala turetagia gite kia MCA turare the male gender na ni ati tikutongithura gukorwo na atumia no ndi mari na ndi mori ati metikire kwiyumiria moke to compete but on the other hand ndi mori matikeboke ati no ria magatuika nominated ndi mumire moke to compete na andu itongero taru kwino mora thuriro wetago Caroline uraturio kura Karumandi tamu ya mbere ni twari na atumia ri mathurito kwari no mwathurito mukure no ngiaga thuro kundu gugwitongariama so kira ningimera ni magi energy na matuike motivated muimira andu Akirinyaga matithuire atumia na kionereria kiaga matithuire atumia ri ngavana witu ni mutumia na amanga atumia ara mothe maratitie cia ngavana Kenya ngima o iguru no ngavana uracokire tamu ya keri on top of that yona matha to mutumia na rumite gwitu Kirinyaga so tiguo tuthuire atumia tandu Akirinyaga kira tungimoria ni muumire maruire nafasi ya atumia haya ni ndoria kiria githi mundu othe urathurirwo kiria Mount Kenya ni atia he undu renda kuga he undu muikari wa Mount Kenya renda kuga tondu andu aria mararugamite na kiama kia Jubilee na nikio kirathanaga na nikio kirio wathanire tondu wathandukiro anegerwo aria marahotire kana kwina cira nginya igoti-ini ni atia andu aikaria maramwiraga andu amauti Kenya ndiri umwe wao no njuge kuri maundu matatu marenda gukinyaniria kindu kia mbere historically mundu wa mauti Kenya agemagio na maundu meri kana agwetanagio na maundu meri kindu kia mbere mundu wa mauti Kenya erago ni muici na kindu gia keri mundu wa mauti Kenya akerwe mabeni ndakinyanagiria iriko ni turendete kuonania atiriri uguo twirago andu a mauti Kenya historically tutubingagia iriko ni turendania kuonania no tubinge kiriko kiari bona tukiui ni turenda gugikinyaniria ucio rari undu wa mbere kindu gia keri mundu wa mauti Kenya ni turenda kuona ni ithuĩ tutiri andu a ukavira ati to nginya ukorwo umite gwitu ni kia tugwekura
turenda kuonania atiri ona ithuĩ no tũrũgame na mwana wene umĩte kavirengi o ũrĩa itũmana rũgamo nao na nĩgetha ona in future amwe ithuĩ arĩa twĩna vision atĩ no twende kũthiĩ up the randa ya ũteti atĩ ona ithuĩ no tũtrust atĩrĩrĩ o ũrĩa tũngĩrũgama nĩ inyuĩ mũthenya wanyu no mũrũgame nĩ ithuĩ. Ũndũ wa gatatũ mũndũ wa Mount Kenya arendaga kuonania nĩ atĩrĩrĩ ndathuranaga nĩ ũndũ wa kũneo mwerekera fulani, athuranaga nĩ ũndũ mwena ũrĩa arathurana wĩna kĩoneki na kwĩna kĩroto gĩa atĩrĩrĩ no acenjerio mũtũrĩre wake. Thĩna ũrĩa mũndũ wa Mount Kenya naguo ũmũthire atĩ nĩ ekũgĩa kĩndũ mũbuko acokie gĩtĩo gĩake gĩa atĩrĩ kĩrĩa atũrĩte nakĩo gĩa atĩ mũndũ wa Mount Kenya nĩ mũndũ mwĩyetheri, erĩmagĩra macani make, akerĩmĩra kabũa gake, akerĩithĩria ng'ombe ciake, acokie riri wake agĩ kĩndũ mũbuko. Arĩa mũracindanaga nao na makĩria kĩama kĩa Jubilee maraiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũhatwo mũrahatirwo nĩ gĩbiba, atĩ nĩ gĩbiba kĩrokire kĩramahatĩrĩria rĩu ona atĩ gĩtirarora atĩ mũndũ ũrĩa wathurwo kĩrarora tu mũndũ kĩama kĩrĩa arĩ. Nĩ matige kuga nĩ fiva. Ũboro wa mane atĩrĩrĩ andũ nĩ matuire matua na magĩkira na bwana Njoroge turarĩ nĩ ibinda rĩritũ andũ a Mount Kenya arĩa tũretagia kura na kĩama kĩa UDA tondũ nĩ kũrakinyĩte bandũ especially ta gwitũ Kĩrĩnyaga tũgatuĩka atĩ nginya ũgĩtia gĩtĩ ndũngĩaria cibu akĩaria, ũgĩtia gĩtĩ mũndũ ũrĩa ũramba kũreo priority nĩ mũndũ wa kĩama kĩa Jubilee. Wakinya kũrĩa andũ arĩa meĩtaga deep state nĩwe kũu nĩguo mũciĩ kwao acio nĩ maramũtũ intimidateaga magatwenderia guoya no andũ itũ maratũkenire nĩ rĩrĩ nĩ mamenyire ona menderio tarĩ kwengerekano kũ hingo kwagĩire fracas kũndũ gũgwĩtwo Kagumo mũtongoria wa Azimio okĩte kũu at the end of the day matranslate makiuga atĩ andũ itũ nĩ kũ incite nĩ mbeca manetwo nĩ andũ ma UDA ni ndĩrĩ ũmwe wao nĩgetha mamenye nafasi ya kwaria anake makĩnyitwo magĩtwarwo nginya cero angĩ makĩhũrwo rĩrĩa monire no kũ intimidate mara intimidate ona gũkira makirire ona moke inyuĩ moga mũcemanio wanyu ithuĩ no kũmwĩra ũrĩa tũkũmwĩrorera no makamenya mũcamio ũrĩa tũkamũcamũra mweri 9 wa kanana tũgĩikia kura nĩkĩo marathire marathura andũ a UDA na marĩ na mwĩboko atĩrĩrĩ kĩama-inĩ kĩa UDA no tongoria-inĩ wa UDA kũu no kuo rũciũ rwao rũngĩgacĩra kũu no kĩo gĩthomo gĩa ciana ciao kĩngĩonekera kũu no kuo kabũa kao kangĩgĩra mbeca kũu no kuo iria rĩao rĩngĩgĩra mbeca na makĩria ya ũguo no mũkumio kombo-inĩ ũrĩa matũraga wa mĩaka mĩingĩ. Arĩa maramũhũra ndĩroria mũndũ wothe oroka kana okĩte na Jubilee kana okĩte na UDA gĩkĩ no nginya njũrie stake ya Mount Kenya kĩama-inĩ kĩa UDA ĩha. Nyende kuga kĩama kĩa UDA nĩmo gũkorwo kĩrĩ kĩa Mount Kenya makĩria ya icigo iria cingĩ ciothe cia bũrũri. Nĩ ithuĩ kuma ũrĩra tũingatirwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩo twethire mũciĩ ũngĩ na ũngĩririkana nĩ tweranaga atĩrĩrĩ wauma rĩ ũgatige indo ũkouma ona uma tukira mundu wa muico agatiga igirira cabi au murango-ini iguru uguo niguo twerire andu itu na tukiumagara ithuothe na rĩrĩa twathire kĩama-inĩ kĩa UDA tukihĩmbĩrio na tukirwo gũkũ nĩ mũciĩ na tukirwo to major shareholders na Njoroge nĩgetha wĩtĩkie to major shareholder mundu ũrĩa most powerful thĩinĩ wa kĩama gĩothe gĩa political party thĩinĩ wa Kenya nĩ mundu wĩtagwo secretary general Veronica Maina aumĩte gwitũ Mount Kenya aragia rũthiomi rũrũ tũraria makĩria ya ũguo tũgĩthiĩ kũneo our share in the UDA party mundu ũrĩa the second powerful in the command ni deputy president omire gwitũ Mount Kenya na twĩna ma ona ite ikiga ici ingĩ cia kina CS PS twĩna share itũ kũu na is a major share na njuge atĩrĩrĩ kĩama rĩ tati no ũratongoria kana kiumĩte kũ kĩama nĩ kũrĩa ũrathiĩ ũkĩigua nĩ ũiganĩire na nĩ ũraneo gĩtĩo na gũtirĩ mũndũ ũragũkwacia kwĩra atĩrĩrĩ no nginya ũrũmĩrĩre njĩra fulani na kũndũ kũrĩa ũramenya atĩrĩ opinion yaku nĩ ĩraneo gĩtĩo no kaneo gĩtĩo ta mũtongoria mũndũ ũthurĩtwo nĩ andũ. Nĩ wega ndeke tũkĩ ũhoro wa gĩtiro kĩa MC kũratuĩka nĩ mũraimirwo kana kũringana na watho mwerũ wa SRC sitting allowance mũraheagwo kũrĩa bunge-inĩ nĩ ta ĩrambire kweherio. Njoroge njuge nĩmũrorete watho ũcio hihi na we one of the senior members a county government. Good ũndũ ũcio nĩ tũrorete bwana Njoroge na njuge SRC ĩrarutire wĩra kũringana na ũrĩa netwo nĩ gatiba na bũrũri ũyũ witũ nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa tũrĩ nao nĩ njũĩ nĩ IMF yugire other than MCAs na MP nĩ affected ndũngĩthiĩ ũtuĩke sitting wathi gũikara plenary nĩ ũrarĩo mũcara na at the same time ũkaga kuru allowance ĩkerwo nĩ duplication reke mũndũ nĩ arĩo kĩrĩa rightfully due to you so tũkauga ithuĩ nĩ tũkũiganĩra mũcara ũcio na tondũ ithuĩ tĩ mũcara ũratũtwaria thĩinĩ wa mbunge ya county
turatwario ni kwenda gutungata andu itu na kiria tukuneo tuneto ni ono gikitwo evaluation na gikoneka ni gikuigana ta MCA guku sustain no kuratikaga tu allowance ni turatuma muigue wega nginya mugathi nginya ni murathi ato thabari tuingi muno nginya kumwe ndegu ati MCA ni marabanga guthie thabari kundu ukarigwo nginya na guthika gugo kurekwa ati nikuo mwathie tari benchmarking juge thabari yo the MCA angithie no nginya korwo neto the necessary approval na ngwire bwana Njoroge maundu maya especially magutumira mbeca cia thirikari no nginya ungi account for na ndungithie thabari itena umithio neta approveto kuma the administrative office na accounting office ya crack na makiria yoguo ni maundu makoragwo budgeted for aiko ni kindu ta foreign travel no nginya korwo budgetine domestic travel no nginya korwo budgetine na budget yo ithiaga ka approve nginya ni mundu eta control of budget ya approve ni control of budget vision no nginya ore calculation treasury no calculation treasury no nginya andamane na the line budget so gutire kindu MCA akuruaga kana agatumira beyond kira gi provided to budget ini he kaundu kangi ngoda uthomithie mwiroreri wa kuria gwaku ajira kundu gwitagwo he kundu ajira maronire fararita ria mbere kiarugo mundu wa kiarugo agikorwo ni arenda gutwara mutaratara bunge-ini ya county ithito watwari agikonde kwenda kugerera kuri we ringi no korora iga ni ucio ni ndiendete ka wango ino ndegwa ndina gathina ge gwa kwari he undu agika mutaratara wake ukinye bunge-ini kana kaundu gake akinye bunge-ini na kariririo good other than kubitukira through MCA gwe kindu gitagwo petition petition yandu ni meikaraga thi teitura kana ta andu mena thina fulani mena kaundu kao in common mandika petition ikie mutaratara wayo wa kwandika petition ithiaga ga submito office-ini ya crack for example tandu akiarugo no mone thina mari naguo na makona ati MCA MP ene other office matirabota kumikinyira no mathi meikare thi ta team mandike petition ye format yayo na mameandika ithiaga ga submito office-ini ya crack of course yakinya office-ini ya crack ne ku notify the incumbent MCA a notify incumbent MCA for example ikoroni undu wa varavara ugu submit committee ya assembly iri ndiraga na maundu ma varavara na committee yo to nginya MCA wanyu akorwo arikuo kana ona MP wanyu akorwo arikuo aikorwo ni kaundu karahutania ringi na maundu ta ma revenue collection igu submit committee ya finance aikorwo ni kana mundu karahutia maundu about their social welfare gwe committee ya social welfare na committee yo ni yethiaga igikara thi iga process that petition ya me process igeka recommendations yayo ega submit assembly wona yoka ekavotero ni members mangi adopt in favor ya request ira ekito petition ine undu ucio no guo coka gwa kinyanirio ni mwena uri onge wa executive kawa ngoida kurandira na uri okijana na mathina maingi maria maragia andu ni andu aya nini die kana thirikari ya county no kana solution ya mathina maria maragia vijana amatura macio manyu bwana Njoroge njuge ndirio munini tondu ndanjirie rugendo rwa siasa de wa miaka 26 so for the 10 years especially anake ni ngoretwo nao na Njoroge rugendo-ini rwakwa rwa siasa andu aria makoretwo muno makini support meraini ya mbere ni youth na ngwirire no nginyonge ni andu acio hope no monie future yao utongori-ini ni ugukinyanira mwiboko ria twina gwibinda riri ni ati nginya thirikari ria twina yo national ni identified one of the major problem na anakeitu ni level of desperation na level of desperation iroka ni undu wa kindu gikwaga gigwito kwaga mbeca mubuko na mundu agaga mbeca mubuko angikorwo ndukiri biashara uraruta na ndugikundu wandikite ukarokaga bururi no uremo ni kwandika andu othe no ungirora manifesto ya UDA ni turario boro wa industrialization maundu ma value addition process ini ya value addition kuguku giiganda number 1 ni ku provide mawira other than gwikira mbia mifuko-ini ya andu ni gukorwo na libere eku absorb andu acio undu wa keri ni gu promote biashara na ngariria muno babuegi gu promote biashara tondu ti andu othe mathomete ati ni meguthi kwandikwo kuma wira-ini macio gu promote biashara cia andu ni kuma provide na capital nigetha mundu ungiciria akorwo ni kawira gake ga gutuma guka expand on a source of capital mundu ungikorwo na kabiashara kange gake o ka muthemba wothe one gwa source of capital na ngwire thirikari rikoretwo kuoi ni gukoretwo ige provide those funds women fund youth fund no nayo yakinya application ire ugatuika Njoroge no nginya uri korwo on group ine andu 15 kana andu 20 no nginya muke na security nguga hasra fund itina provision cia ati no nginya ukorwo ina group kana no nginya provide security ni niyo takenywa ngo indaigwa nenderenda kwambiriria wira kurithia ng'ombe na nderenda ngiri ganai ngathinga apply kwa hasra fund
kana fund ya ku empower the small micro enterprises ngathinga apply bia as an individual igakorwo commitment yako atiriri wona ndo ya mbeca ici ri ndiramenya kuna ndathi ku invest ni ngacokia na kiu nikio kibonia kira tungigia nakio nigetha riri njoroge andu aya mage kundu gwa kuroka anake aya magie kindu mubuko na mundu cia kindu mubuko ona kuona thaa cia kuthi kunywa vangi kana kuona thaa cia kuthi kunywa njovi gutikoro bwana njoroge ametaga makabo methago makabo ni horo cio ni ukoretwo kigia andu aingi muno ethi makiri horo cio wonyi wa njohi hena mitaratara hi ya watho rumu ngendekithia nigetha ona either mu regulate kana mu control unyi wa njohi tondu njohi ici irakinyuo irakirugirwo kana ikenderio ku kana irarehwo ikarehwo matura macio anake cio mai good juge tamu ya mbere ni twabitukirie ona tamu ya kere ni twekire amendment ya alcohol and tumitaga alcohol and other drinks licensing act na niene anaga regulation ya nginya mathaa makuru mare uri endia njohi hiyo levies iria wagirwo ni gutumira charges all that no njoroge twario boro ama kio ona kiunduire witu gwakinyo boro wa kunywa njohi kana ona gutumira indo icio ukoragwo ukweigwa kwa mundu as a person ona no ubinge no mundu no ekuthina erugire na atumire uri ekwenda so nguga desperation na kwaga kundu gwa kuroka nikuo gutumaga mundu athiage keep busy njobi-ini icio watho ni tukubitukia thiini wa county twikire regulation icio no ni tukwenda tuthie beyond go provide anake acio na youthio na alternatives megukoro magika ate makoro mate njobi-ini ira maranyo kwi maundu nginya ma sports maundu ma athletics acio no maundu aria marendeka standards yao cia uplifto ibaro citu tuciekurie items iringi vatarani maundu-ini ma sports na athletics nacio tucie provide nigetha anake ayai mone kundu kungi gwa guthi alternatives bandu ba kuthi njobi-ini icio na wale marugaga no biashara ta biashara iria cingi na ometikire kurumirira mawatho na mitaratara iria guseto ni county government na iria seteto so far akorwo ni mathaa ma kubingura akorwo ni andu ta Kenya National Bureau of Statistics ma make sure ni ma control standards na ala maturetagira counterfeit kana njohi icio substandards nacio to make sure ta thirikari to establish mawatho ma go control those counterfeits. Haya uiguano wa governor na MCA uteithagia atia county ni kindu kibata muno thiini wa county kugea na that synergy between ya governor na MCAs tondu riria ndegwa ciaro igire kana ithatu kira kiumiaga ni nyeki governor na MCA mangigia mbara andu itu nio magaga mbasari makaga mai makaga ndawa thibitari no as long as governor na MCAs ni mari karathi governor akamenya ati MCA no the link between the governor kana executive na mundu uria wa kawaida tondu ko mundu uri nginyira remo ni gukinyira governor so nguga kungikorwo na window kana opportunity ati governor na MCAs ni megwika consultation njega makangiri governor akamenya MCA ni guthurwo athuriro na agithurwo athuriro na platform ya development ni apromisete andu varavara ni apromisete andu mai ni amapromisete basari ni indo icio the gwakinya implementation ni governor o implementaga governor ange understand undu ucio netikire ati MCA onake ku development tonini agirwo ni kundeliver kura mashinani andu no mawaku wega na andu makinyiro ni kira ni maendeleo njoroge nchugi atiriri takoro ngavana ni kwange provide MCAs na indo igiri kindu kia mbere kindu gitagwo one development fund TMC ore implement ni ngavana ore implement no MCA agona opportunity ya kuga atiriri in this 20 million ya one development ri tukwenda gwikira mai project fulani yemutira tukwenda gwaka varavara fulani emutira tukwenda guthondeka front right itura fulani ritari thitima that is number 1 na ni ASCO ne gukoro ASCO kwi ngavana ne gukoro ASCO kwi MCA kindu kia mbere very crucial ni kindu gigwitwo basari andu itu ne twamerire atiriri na nginya twe cukuru niguo twathomithagio education is the key to success na aciari ne moyo gwa ati kindu gigwitwo githomo no gyo kingibotithia mwana wa mutheni na wagitonga guikara metha-ini imwe na ungiteithia mundu especially kumuthomithia mwana wake make sure mwana wake ni athoma ni onaga ona rucio rwake ni rwagirira tondu njoroge murimi uthiete cukuru na murimi utathiete cukuru onekira kiwango kia urimi ni gikoragwo ngurani so takoro nikuo governor nake angikota kwavir basari ithie all ward ciana citu ithome ndungikona mbara gatagati ka MCA na governor ni ndiuragia riu mungikiga ningi ndugu ri no kwa oversight ungi ni mukuhota kwa oversight governor ikomwe muroneka ta mwina ndugu kana mwina rutania wira mwega ungiona kahitia ni kuhota kumwira ungirora ndugu ira ndira advocate for bwana Njoroge ni ndugu ya atiriri andu itu marutiro wira neyo ni part of oversight governor nindakwira atiriri kuna varavara fulani itaroka wega kwa mutira
ungithondeka ri kiti kunda ko oversight na ndaikwira undu ucio no wakithia wero oversight Njoroge ti kuero urue kana urumane kana ugiriria apana kana utinde wikararia mivango ya gavana ivato ndo gavana onake no gwithurwa thurwo ne andu na mathurire yake mera atiri au deliver ABCD riu angikithii kuga uri ugire niguo ara deliver nao kamwira ari ona ndona goodwill ya andu aku as long as yararete maundu ma gugikinyaniria mavatara ma andu aku iyo wagiro nikoro mstarino wa mbere gukinyaniria no gukie maundu mangi na moiritwo gativeini atiri as an MCA ona responsibility ya kurora kana indo cia muingi ne iratumiro na njirere yagirire ungikiona itiratumiro ciagirire you take another step hekirio kingide ni wajira mathina manna nona mathina maria me county ya Kirinyaga tigari mutira ginya county yothe ya Kirinyaga niguo ndo macokere ringi undu wa mbere nduga ni undu wa mai ungithita Mwea gwe challenge nene muno ya mai ma kunywa niguo maundu ma mai ma kurima turona matame gutwika sote ni undu wa Thiva Dam lakini ungithie nginya thibitari wa Karira ukore thina uri ukoragwo munene muno ku ni thina mathina maumanagia merimu yumanagia na thina wa mai. Number 2 maundu megie thibitari njuge gavana ni aratwakiire nyumba njega muno Kirugwea nende itanya rega muno ria ku make sure ni akuria Kirugwea ikinye level 5 no njurie gavana a take the next step ya ku equip nyumba iyo na ku provide the necessary staff. Undu wa gatatu ni maundu megie barabara ni turagerire muno tamu iyo no gukirio kundu gutari kurathondeka barabara igakinyanira wega barabara ithi na mbere guthondeko ciikiro maram ni ira ci under the national government nao MPs mapasu national government nigetha tuthondekero barabara icio. Undu wa gatatu ni undu wigie githomo maundu megie bursary maundu megie ECD classrooms na cikinyanirio to the standards ati tuone ciana citu ni kumira thini ci substandard igira thi njega igia arimu marari wega ni igie facility the necessary facilities nigetha githomo gikure. Solution yako kuri thina ucio wa gweta ni matho gutwara bunge kana ni wina mutaratara mwega wa riu tukirora rimutira rutige rukorora county as wa district 19 ni njuge undu wa mbere watho uri urabatara kubitukio mbunge maundu-ini megie bursary maundu-ini megie thukuru maundu-ini megie thibitari ngukorwo ndi raini-ini ya mbere. Wa keri nie ndi tayari turithanie na gavana wira nigetha maundu megie thibitari especially kugia ndawa na kugia proper staffing makinyanire na kuria kungibatara kwa uplift standards ya thibitari no uthio kore ni dispensary ta ya Gathuthuma ingienda kugia standards ya health center igera laboratory na igera maternity na ikoro 24 hours facility na ciothani wira na gavana nikenda undu ucio kinyanire. Maundu megie barabara twi program ya county in house program twina rori twi the source of maram na maundu macio makinyanire ku improve standards ya town ito ya Kagumo iyo njuga ni o headquarter ya Kagumo. Ni nje already kwina allocation thino wa budget ya gwikira kabro town wa Kagumo soke makiria yoguo in the 5 years term yo ndi nayo Kagumo tutikorago stage nine ngo make sure in partnership with the county government make sure ati Kagumo ni twagia stage tondo one of the congested towns we have in Kirinyaga na Kagumo ina potential ya gukura ikinye nginya level ya Kirugwea ikinye nginya level ya Nguruvani. So acio no matanya na ndi na munegetha maundu acio makinyanire na tucenjie muikarire na muturire andu a mutira no atumone andu amwe ona ngoroti gwaku ati mukigaya indo kuria bunge ri kana bunge ya county ri mutigirire ati gacigo kanene yake kio ri numekiri andu amwe ati igishugo Kirugwe eta Kirugwe Kirinyaga Central na Diari ati ni mukoragwo mwe na indo nyingi na kwanyu kwina utonga muingi ukiringithania na mwena amwe na mwe ni kumbecire ingishumaga iria cithia nginya kite na kwi county government. Njoroge statement yo ni valid. Number 1 njuge Mwea ni kuo kwina population iria nene na geographically Mwea ni expansive onongira mathina ma barabara andu a Mwea ni o mena mathina maria maingi compared na guku Rugongo no njuire Njoroge majority of us tukoragwo stakeholders thino wa Mwea ona na twina biashara na twina migunda na kiingi itu twi Mwea so Mwea ikoragwo ngoru-ini citu na ni undu ucio uraria no ndi mu promise atiriri ni ta kenywa Ken John thank you Ken John njuge ngukorwo ndi mstari wa mbere ku make sure atengiaririria gwitu ni nduga twariririe Kirinyaga na tukiariria Kirinyaga tutiriganiro ni Mwea ni undu wa mathina ma barabara na mathina ma mai muno na nginya na thibitari. Haya decoratika hapa kwa basari zo ni murimi Petero Kirinyaga gutikoragwo na basari cia gavana gucia gutikoretwo na gathina ka basari no njuge no kwaga information tondu basari tura serve the same people na andu aria maneagwo basari are the ward level MCA
no mo governor ngene na kite no imwe thiini wa county. So what the governor does, riria tweka allocation ya bursary tuge for example ni 90 million na Kirinyaga twi ward 20, governor aciegayaga equally, agaciegaya 4.5 million per ward. The possible gugikorwo na duplication ya tene araneana it's the same people turane na office ya MCA tari secretary ro thuragwo thiini wa kamite ya bursary akoragwo umete office ya governor. So bursary ria neanagwo ni MCA kura ward level ni bursary ria koragwo yumite kwi governor. Na before tuthiete kuneana bursary yo thiini wa ward, governor no ambaga kume commission at the county level. Kiuria kingidero ngurie kine gia gwaku ta muri kana gicagi gia Kagumo nikingirikaga hindi ya mbura oni mundu gwitwo Joan Daniel Njoroge akorwo gwi kundu ngeretie kuruta wira wa barabara ni gicagi gia Kagumo. Tamu ya mbere twambirie na kuboro wa kurunga boundaries na njuge thina tukoragwo naguo munene muno icagi bwana Njoroge ni ati andu ari ingi meikaraga icagi ni andu ari ingi matari migunda na gaproti kauni squeezed. So uthiaga gakora mundu ni undu wonyibu wa mugunda akire agucia extending nginya ngeti a extending nginya kioro a extending nginya nyumba yake akanginya barabara. I'll give you an example. Hingo imwe ndathire tauni imwe gicagi kimwe twina chief na athuri itura tugite tuguthi kurunga barabara nigetha andu aria makite barabara mathengie. Njoroge tugikinya kuu twakorire me ni ibanga na andu ikawa ngo igwoka gutunyarira ori turaguthure ni no abata kwigurira puroti igwoka kunyarira thini. So jire John Daniel Kagumo ri is a priority na tugikira kaburo some of the parts cia gicagi gia Kagumo ni gutuika captured. Kia muico ciero cia kuria thoko-ini ciena gathina uri murito wa ni Mwangi ati muhingure ciero icio cia thoko-ini ati andu ni marathinika muno. Ni njui kwina kioro kimwe gikoretwo operation kiria kiribagio na kwina kioro kingi twabingire ni undu wa thina wa mai gukorwo na leakage ya mai na kioro kiu gi process ini ya gutuika rehabilitated kige mai nigetha tucoke gwitumira kira kimukiro wa arami na gwi kingi ki thoko thaini na thoko ya mwena wa Kianda. So it's a priority to me. Nigene ni ndona he kaundu ndathomaga kuna andu a kiria andu a kundu gwitwo Mutira ward ni marutire wira tondu message ri no citwiraga ni no tuona maundu maingi muno cokeria muikari wa kundu gwitwo Mutira ngatho ngira turekie. Thank you Njoroge, wa mbere njuge ni wega ni undu wa kuneyo kanya gaka gaguka kwariria andu akwa Mutira na andu a Kirinyaga na ngwenda ko macokeria ngatho cia mwanya na ndemerete undu wa kawaida ningi muno twambirie na otamu 2013 na mationete ona second term na third term ni maronire njagirire ndi marutire wira tamu ya gatatu na ndimereo makinya maria tukoretwo tugikinya makurithania wira na gutwarana tuwe bamwe no gutwarana na ciraniro iria ndamerire bingo ya siasa icio ciothe no tugukinyaniria ngai embere njokerie muno especially the youth a Kagumo agatwe agathuthuma na nginya Kamuiru ona atumia na athuri ni undu wa kunyitira ta MCA guthie na mbere na kumutungatira ndi mwinyithiirie nigetha tukurie Mutira witu. Thengi muno ka Wangui kana mundu gwitwo Kinyua wa Wangui ni MCA muthure rita ria gatatu kuria mwena wa Mutira ikuria Kirugoya kana Kirinyaga Central ni gicigo kia ubunge kiria ikoragwo county-ini ya Kirinyaga. Ni tukuroraga uhoro wa uteti no tongoria hau niho ngumiria mbere yakwa no ndiracokire na mohoro maitu ma ithaa ria thatu nigetha tabarira ya Kimūrī ikorwo igithie na mbere na ndona ndiritwa ihure mwena ronge wa studio akihariria nigetha thutha wa mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa ria thatu tabarira ya Kimūrī ikorwo kiambiriria tidia wega ikorwo ni ndira tigana na ithuĩ no aikorwo ni gwikara thiini wa tabarira ya Kimūrī thina bena kurira na ririkana no kuwe thimu-ini uthio kiruragira wira Citizen Digital app. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kama kawa? Ugari mix mama. Sawa sawa. We mama boy,
Angalia tu vile kwangu kumekauka. Siri yako ni nini? Utamu wa chakula ni unga wa tuteni. Ate unga ya tuteni. Hii nayo ni gani? Hiyo ni ya chapati. Hii nayo hapa ya ugali. Na sasa hii nitanunua wapi? Inapatikana kwa duka zote humu nchini. Haya, nenda kununua saa hii. Asante sana mama boy. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa Tuten. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kiti onodo wake dan pili nikige kugiaga maundu maya kumaririria tari momuthi asha gutiri undu ndirenda kuigua wendu kae kundwira na marakara utindo kiugo kwa tene turamugia asha prachi neke tikana nani njarie ndira gutiri mundu no mwe kwira uhoro wigie iria onawe ni njui ni uramenya ihitia riri ni rinene na no ritumeri atwarwo thiini. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ni shesheni ya Inooro TV. Niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithwe thiini wa Inooro TV reke nyambe guthomere mohoro maitu na njira nguhi wa kamwira tabarira ya Kimūrī yambiririe tariki 29 mweri uyu niguo commission ya IEBC gatabania ithurano 8 iria ciatiririo cia iturwa cia governor a county cia Mombasa na Kakamega iturwa 4 cia ubunge o hamwe na iturwa cia MCA award igere itwa riri kinyanirio thutha wa makomishona othe a IEBC gutabania gikaro hamwe na ahuraniri iturwa ngurani aria mahutirio ni thina wa ithurano icio gutirio hindi ya mucemanio ahuraniri aya oho ni mahetwo kanya kumurika mathina magikorwo namo megie githurano uhoro turaheo ni modictor mohoro gwitwo Kit Muthoni. Ni mucemanio rehire hamwe ahuraniri aiturwa ngurani matanyiheire 20 aria mekinyirie nyumba-ini ya micemanio ya Bomas na itanya ria kwaraniria na commissioner othe a IEBC itemini ria